Okorwo he kĩndũ nginya mũthĩ ũyũ gĩtũmaga ndikariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa nderonire thibitarĩ ĩyo ya Mbagathi. Tondũ ndaigirwo rumu ĩmwe ya andũ arĩa mararĩ mba, no niĩ handũ rĩmbe nyone maĩ rĩ, niĩ ndonire thakame ĩrauma nyitanu mũno ĩranjina nginya ciero. Thakame nyitanu mũno. Rĩu niĩ ndageria gwĩta nurse rĩ, anjĩra sukume maiti. Haha mũico haha ũguo nĩ harĩ na mabox ũguo makatoni. Gakatoni kahanaga ka mĩthiguiti nĩ ũkoĩ. Mwana wakwa nona ũrĩa ũngĩoya ihiga wĩikie. Mwana wakwa oirwo ũguo agĩikio kotoni-inĩ ĩyo. Ũkĩonaga? Ngĩonaga na maitho. Ngĩonaga na maitho. Anjĩraga angalia nginya ngageria kũrora na kando. Yesu angalie. Karibu sana. Twĩre marĩtwa maku ma ũrĩa ũgĩtagwo. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Milka Mũkami wa Njogu. Njiarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Rũirũ, no ngarererwo kũndũ gwĩtagwo Kĩnangobu. Nĩtũciaranĩirwo twĩ ciana 5, no ũmwe nĩarĩkĩtie nĩapacire. So tũgatigwo tũrĩ airĩtu 3 na kamwana kamwe. Ndĩ single mother wa ciana 4 na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndĩ haha tondũ wa ũndũ ũmwe. Ndanekora ngĩitũrũra channel-inĩ ingĩ but sijawahi heal, ndirĩ ndahonia ngoro. Nĩ ũndũ ũrĩa wa mbere ingiuga ndĩrenda kwamba kũhona ngoro, tondũ nĩ ngoretwo ngĩgerera ruo rũingĩ mũno nĩ maũndũ marĩa nĩ past yakwa, na past yakwa nĩ ndirĩ ndahota kũrekia maũndũ marĩa ndanagerera. So niĩ nĩ twaciarirwo na tũkĩrerwo na arĩa tũciaranĩirwo nao o kawaida, o ta ciana iria ingĩ iria iceragwo. No I think ndĩ wa kĩndũ mĩaka 2 mamu nĩ aingatirwo kũrĩa ahikĩte na agĩcoka gwa cũcũ wao Kĩnangobu. After cũcũ wao pass, nĩacokire kwa my dad na makĩendelea na maisha na makĩgĩa ciana icio ingĩ. No ũrĩa maũndũ mĩaka yathiaga nĩ marakanirie na tũkiuma mũciĩ. Na mamu akĩamba akĩndiga kwa my dad, agĩcoka later on akĩingĩra. So niĩ nĩ ngoretwo yani nĩ ngũrĩte-inĩ yani ndirĩ ndakũra na wendo wa family kana aciari. Na ngwĩciria nginya ona kĩhiko-inĩ gĩakwa ndendaga wendo but ndekoraga nĩ niĩ mwenyewe ndĩretha wendo. Na ndiendaga kũrera ciana ciakwa ta single mother ta ũrĩa ithuĩ tũreretwo. So nĩ ndakũrire ndakinya mĩaka 7. My mom nĩ kĩhiko kĩrĩa ahikire kĩa kerĩ nĩ mahĩtanirie na agĩtũtiga tũrĩ ciana 3. Niĩ na sister ciakwa 3. Na tondũ ithuĩ erĩ nĩ twahikĩtwo na ithuĩ rĩ, nĩ twatecagwo mũno na tũkahũrwo na tũgetwo outsider. Nĩ ũndũ wa nginya marĩtwa marĩa twĩtagwo rĩ, rĩu nĩ twanyũrũragio mũno na kũhũrwo. Niĩ nĩ ndorire kũu ngĩtiganĩria ciana citũ tondũ nĩ niĩ ndarĩ mũkũrũ. Ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Engineer kwa mũiru wa my mom. Kũrĩa mamu ahikĩte kũu mũiru wake. Nake nĩamũkĩra wega etagwo Mama Shikona, harĩa arĩ Ngai amũrathime. Na ndirĩ ndariganĩrwo. Nĩanjoire tondũ nake arĩ na mũtũrĩre mũritũ, nĩanjoire akĩndwara gwa sister yake ndĩ wa mĩaka kĩndũ rĩu 13. Ngĩthiĩ kũmũroragĩra kana. I think I was 10, hau mĩaka 10-11. So niĩ nĩ ndakoretwo yani ngĩrirĩria nginya gũthoma, no ndionire chance ya gũthoma. Nĩ ndaikarire kĩndũ
mwaka mĩaka ĩrĩ gĩthiĩ gũthira nĩguo mamu atũcokire agĩtũgĩra kĩndũ tu Kibaki our late former president akĩoya gĩtĩ na cukuru yatangathwo nĩ ya bure. Nĩokire agĩtũgĩra na agĩtũcokia cukuru. So niĩ ndiathomire natharĩ, ndiathomire 1, ndathire nyingĩrĩtio class 3 na ndarĩ mwana mũgĩ. Na nĩndakenire mũno nĩ kũ-reunite na our mom, ũndũ nderiragĩria kuona ciana iria ingĩ mena baba wao mena mamu wao no ithuĩ matirĩ hakuhĩ. So ũhoro ũcio nĩwangenirie mũno na tũgĩcokio thukuru, tũkĩingĩrio thukuru. Sister ciakwa nĩciathomaga, rĩu niĩ ndaingĩrire fresh cukuru. But ndakinya class 6 kahĩĩ gaitũ kamwe getagwo John nĩgapacire, nĩkarwarire meningitis. Na karwara meningitis mamu nĩakomire nake Naivasha hospital mĩeri 3. Rĩu niĩ ndatigwo to kũrĩa twaikaraga Njabĩ-inĩ tũtirĩ andũ aitũ. Rĩu niĩ ndatigwo nĩ niĩ ndore ciana ici ingĩ to nĩ niĩ mũkũrũ. Rĩu niĩ nĩndatigire ndĩ cukuru ndĩ class 6 nĩgetha ngahota kũharĩria aya angĩ cukuru na ngahota kũmarora. Nĩwathire ũguo mũrimũ ũcio wa brother yakwa ndwakinyire mũico, ndahonire. Agĩ-transfer nginya Kenyatta, na Kenyatta nĩaikarire mĩeri 7. Rĩu mĩeri ĩno 7 na mĩeri 3 yaka mwaka ũmwe. Na mamu nĩatigĩte ka-brother rĩu karĩa gaitũ kanini ka mĩeri 2. Hata ona ndiũĩ kana nĩgakinyĩtie mĩeri 2 wega. Rĩu niĩ mwana ũcio nĩni ndareraga. Mwana ũcio anjĩtaga mamu. Nĩndoyaga mwana ũcio ngamwĩkĩra mũgongo ngathiĩ kũrogota takataka kĩara-inĩ nĩgetha hote kũma-feed. Hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana? Hingo ĩyo ngwĩciria ndĩ kĩndũ 15 years. 15, 16. Nĩgetha mahote kũrera ciana ici citũ. Na he kanitha twathomaga wa Kenya Assemblies of God. Nĩmatũnyitagĩrĩra mũno. After nĩngũririkana nginya he handũ harĩ kĩrabu na mũtumia ũcio etagwo Wanjeri nĩaheaga gĩbarũa gĩa gũthambia ngirathi ndĩrĩ o mũnini ũguo. No nĩanjĩraga ndikaingĩre kĩrabu. Rĩu okorwo nĩ ngirathi icio arutaga na hau nja ngathambia. Rĩngĩ nĩakũnjĩra thambie ena irio ararugĩte. Na niĩ ndarĩ kairĩtu gatoĩ kũhutia kĩndũ kĩene. So niĩ nginya nĩani-trustĩte nginya na gwake. Akanjĩra oya cabi ici thiĩ ũrute irio nyũmba ũthiĩ mũrĩe na ciana cianyu. Rĩu ũguo nĩguo twa-survivire kwa mwaka ũcio mũgima. Na mamu nĩacokire agĩũka. No rĩrĩa okire ndokire na mwana witũ, ndokire na John witũ, amũtigire thibitarĩ akĩhoya rũtha oke atuone. Na rĩrĩa okire rĩ nĩtwamũririe mamu John witũ ekũ. Ona rĩrĩa okire kahĩĩ gaka ndaroraga kanjĩtaga mamu gaka ndaroraga rĩ gatiamũmenyaga. Ona nĩ kũra koraga. Ũndũ ũcio nĩwatũmire mamu akorwo na kĩeha kĩnene. No maica nĩmakĩendereire na agĩcoka thibitarĩ na andũ magĩteithania ũrĩa mateithanirie nginya mwana witũ akiuma thibitarĩ. No nĩgwatuĩkire mũrimũ ũrĩa arĩ naguo nĩ meningitis. Na that period he ciana nyingĩ mũno marwaranĩire nacio na magĩ-pass. So no mwana witũ nda-pass-ire. Rĩu after mamu kuma thibitarĩ rĩ, andũ arĩa matũteithagia rĩ okorwo nĩ ta kanitha nĩũkuona rĩu tondũ mamu nĩoka, andũ aingĩ matiroka gũtũteithia. Na mamu nĩanjĩrire no nyende coke thukuru. No niĩ mwenyewe ngũcokia thutha hanini. Brother ĩno witũ auma thibitarĩ rĩ aumire ahana ta mwana
wa kuonga na thaa icio arĩ na kĩndũ mĩaka 7. Rĩu ũyũ ona nĩwe twatigagwo nake nginya gũtembea ndahotaga gũthiĩ, rĩu twambindagwo tũmũtembeithie. Rĩu mamu hatirĩ handũ angĩathire tondũ mwana ũyũ nĩagũaga, nĩambĩrĩirie kũgũa, agũa rĩngĩ agakora nĩ kĩndũ gĩkamũgũtha. Rĩu mamu hatirĩ wĩra ũngĩ angĩahotire kũrutaga. Niĩ nĩnderire mamu ngĩmwĩra mamu, thaa icio na gũcoka thukuru na mĩaka ĩno yakwa ndatanaga rĩu hau 17 years, ngĩmwĩra mamu kwaria ma niĩ kũringana na situation ĩrĩa tũrĩ rĩ, niĩ ngwĩciria ũnjethere wĩra onokorwo nĩ wa nyũmba, nĩgetha hotage gũgũteithia kũrera ciana ici ingĩ na kũrĩha nyũmba na maũndũ marĩa ma kawaida ma o mũthenya. Ũguo nĩguo twekire, mamu nĩanjetheire wĩra wa nyũmba na ngĩthiĩ wĩra na ngĩrutanga wĩra. Rĩu nĩwatigana na thukuru? Rĩu cukuru nĩyahana nĩndakinya mũico, no nĩkuona ndonire maũndũ marĩa me mbere itũ, arabu bado nĩndatuĩkire yani nĩndaingĩririo yani ũreri-inĩ wa yani nĩniĩ ndahanaga tarĩ niĩ provider wa family itũ ndĩrĩ o mũnini. Rĩu nĩndonaga ndacoka cukuru rĩ, ciana citũ nĩigũteceka na mami witũ ndakũhota kũrera ciana ici na kũmarĩhĩra nyũmba, tondũ nĩ ũndũ wa kahĩĩ gaka gaitũ kendaga yani attention mahinda marĩ mothe. Rĩu nĩ niĩ nĩndetheirwo wĩra wa nyũmba, na ndetherwo wĩra wa nyũmba Nairobi kũndũ gwĩtagwo Kasarani. Nĩndarutire o mĩeri kĩndũ 3 4. Ndĩrĩ o wĩra-inĩ rĩ, niĩ tondũ ndiakĩrĩ thimũ na mamu ndarĩ thimũ rĩ, no harĩ njirani warĩ thimũ, niĩ nĩndahũrĩirwo thimũ, mũdosi wakwa nĩahũrĩirwo thimũ na akĩrwo nĩndĩrendekana mũciĩ tondũ mamu nĩ mũrwaru, thiĩ menye ũrĩa tũgwĩka, thiĩ kana ndũme mbia ndĩmũtware thibitarĩ. Na niĩ ona mbia ngwĩciria ona ndarĩhagwo 1500. Rĩu wakoraga niĩ ona hatirĩ nginya nguo nĩ kũheo ndĩraheo, tondũ onaga niĩ tondũ ndĩrarĩa gũkũ ndĩrakoma gũkũ ndirĩ na mabataro. Rĩu niĩ ndahapenaga kũneana mbia icio ciothe ithiĩ citeithie family itũ. No niĩ nĩnderire mũdosi wakwa ngĩmwĩra nĩngwenda gũthiĩ kuona mamu menye nĩkũ e mũrwaru. Rĩrĩa ndathire ndakorire mamu mũndũ ndatigire sawa, aroyanĩrwo kuma haha nginya ũrĩrĩ-inĩ. Ngĩmũria mamu nĩkĩĩ kĩũru, akĩnjĩra maraumaga ngwatanĩro, araheo lift tondũ atigĩte mwana nyũmba, akĩheo lift nĩ mũndũ nĩgetha ahiũhahiũhe, na akuĩtwo na mũithikiri. Makĩhĩngĩcana, ndiũĩ nĩ ngari kana nĩ nduthi ndingĩririkana nĩkĩ mahĩngĩcanire, akĩgwa, itanga rĩa mũithikiri rĩkĩmũtheca haha kũgũrũ rĩkiumanĩra mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu kũgũrũ kũu nĩ kwamũgiire mũno. Rĩu niĩ ngĩhana rĩu wĩra nĩndatiga, rĩu nĩndacoka haha gũtungata my mom na brothers ciakwa rĩu icio 2 na rĩu tũ sister twakwa. Ũhoro ũcio nĩwanditũhĩire tondũ rĩu ndirĩ wĩra, ndirĩ kĩndũ ndĩra-save indo mbia ndathũkũma ndĩratũmaga rĩngĩ irĩhe nyũmba na igũre irio na ndawa cia kamwana gaka gaitũ. Rĩu niĩ nĩndahanire ta ndatukanĩrwo, ngĩambagia kũrutĩra rĩu ndĩ kũu kũhũrĩra andũ nguo, gũthiaga ibarũa cia mũgũnda nĩgetha rĩu na rĩu gũtwaraga mamu kiriniki, he kiriniki thibitarĩ yetagwo Jabini Nursing Home. Na nĩmatũteithagia, ona rĩngĩ nĩndakoragwo ndirĩ na mbia cia ndawa cia ruo na magathi makahe bure, ndathi ndemwerethera makahe. Rĩu niĩ ndarutaga wĩra ũcio wa ibarũa nginya mamu kũgũrũ ũkĩhana ta kwahona, ngĩcoka wĩra wa nyũmba rĩngĩ. Rĩu thaa ici rĩu ndĩ kĩndũ mĩaka 18, rĩu ndĩra turn 19. Na ndĩ wĩra ũyũ wa nyũmba rĩ, rĩu ndacoka rĩu ũcio nĩ niĩ ndeyethera. Nĩndandĩkirwo nĩ mũtumia ũmwe na mũtumia ũcio nĩndamũrutagĩra wĩra o wega, na arĩ na saruni, na mũthuri wake arĩ wa tourist.
Riu wira ucio wa muthuri wake wa tourist ri mathiaga na aguthi ringi mieri 3 ndari wira. Riu akora ringi muthuri most of the time mucii na ni ndi mucii no mutumia ni athire wira. Riu ni ndekoraga ihinda-ini iritu tondu ni ndakoraga mutumia ucio ena meciria matari mega na muthuri ucio ona ndari na uru. Riu mutumia ni anjitire akinjira kuma umuthi ndukanahingurire muthuri wakwa murango, wamuona agiuka riko we ukauma. Riu ni wakoraga ringi muthuri ni arenda ringi riu nokorwo ni maĩ arenda ndanginjitia. Riu ogoka riko ringi okorwo ni gitunguru kiuma riko riu ndambindagwo horie ngasi na ringi ona riu tondu ni ndaigitwo na heho muno ri ngatiga nginya gigicura riko ngauma. Riu nigetha muthuri akiingire riko arute oe kiria aroya. Riu ni uhoro ucio ni wandituhagira muno ndiikaraga na thayu. Akora mutumia ucio ni anyuaga njohi agakora yani ndari na mitugo miega na ari na muthuri mwega muno. Na muthuri ucio ndari ona ndaumire njogothete no mutumia uyu ndimenyaga yani etagwo tani etagwo mukami na ni njitagwo mukami. Nie ni hakinyire handu makihana ta mahitania na muthuri na magi separate. No riu ni ndathire na mutumia na ciana. Muthuri niwe wathire agitutiga na mutumia ucio ni atuikire wa njohi muno kunyuaga njohi na ni athire matatiganite na muthuri ri ni mathire kwao gicagi makindigira ciana mari na kairitu na kahii. Nie ngihura nguo ri hau njari mwana ari toro bedroom ni ndaiguire mwana akaya. Ndaigua mwana akaya kau kairitu kari kanini ri ningi ndatengerire gukarora. Ndatengera gukarora ngikora mwana ni aguire hau thi na mwana ni etemete ni araura thakame kiromo. Riu ni ndapanikire na ngiuria ngimaka. Riu ni ndambire kugiriria jirani niwe wanjiguire na agiuka akinjuria niki. Ngimwerethera ni uria nguhuraga nguo mwana ndaigua akirira ndathi kumurora ndakora ni kugwa. Riu ni ndahurire bosi uyu wakwa thimu na ngimwerethera. Ndamwerethera akinjira ndware mwana thibitari na twatunganire ona tondu haria ni distance ri thibitari iria anjeretheire ria mathiaga ri riu twatunganire nao thibitari. Riu mutumia uyu riu my former boss handu ambe athikiririe ambire kuhura kungucia njuiri na akoragwo ekiraga ndwara ndaihu muno. Riu ni kuringana na uria ndaumire tondu ni nguo ndahuraga ndekirite tu gakuo tu gakuhura nguo na ndieciririe gwikira kana burana. Ni angunyire nyondo na ndwara undu nginya muthi uyu ni nduragia irema icio. No ni akigiririo akirwo mundu ndekaga uguo mundu ambaga guthikiriria amenye niki. Na ti ria mbere kundigira ciana icio ni andigagira ciana icio na ungikorwo ni ani trustite na kurora ciana ciake tondu ndakorire kana kau gegakuonga ndaumire kuu gagithie ndaumire kuu gegakuonga ndaumire kuu gakina miaka 3. Ndaumire kuu ndina riu ni ndaninire mwaka tondu ndaingirire kuu na miaka 18 ndaumire kuu na miaka 19 na ndaumire ni undu wa kaundu kau. Riu ni uhoro ucio ni wa ngiuria ni mwana ucio ciana ici ni ndiciendete. Undu ucio ni wandurire muno no ngikiuga is okay ni haithuru. Riu twacoka mucii ri na ndandihite ni anjirire nyume thii na ni utuku na ndaheire mbia. Ndaneire mbia ciakwa riu ona akinjikiria nguo nja. Hau hari na jirani o brot tondu twaikaraga kundu iguru. Riu ni ndathire ngiringaringa kwa jirani nake he orara ngikoma rucini akinjethera fare ngicoka mucii gwitu. No ndacoka kuria mucii bado no mamu no ara struggle na thaa ici riu mamu riu ni atuikire riu ngina nitanyitwo ni depression ngina ni aranyua njohi ni undu wa stress. Riu ni uhoro ucio ni ndaiguire ngoro uru muno na ngiamua riu gwetha wira kundu kuraihu nikuo ndethire wira Nyeri.
na ndetheirwo nĩ mũrata wakwa, arĩ mũrata wakwa etagwo Njeri. Etagwo Njeri. Akĩnjethera wĩra. Wĩra ũcio kwarĩ na kĩrabu na restaurant. Niĩ ngĩmwĩra niĩ Njeri nĩũĩ niĩ ndingĩruta wĩra kĩrabu, na kũringana na maũndũ marĩa ndĩrona areka kĩũguo kũnyua njohi, niĩ ndingĩtĩkĩra gwĩkora situation, ndingĩenda gwĩkora situation ta ya my mom. Akĩnjĩra nĩ sawa. Rĩu haha ndĩna mĩaka 19 nĩ ndoya ID. Na tondũ ndikĩrĩ mũthomu rĩ, andĩkire CV igĩrĩ yake na yakwa. Agĩtũma na tũgĩtwo wĩra Nyĩrĩ. Rĩu twetwo wĩra rĩ, niĩ ndaikirio mwena wa hoteri. No rĩu mwena ũyũ wa hoteri rĩ, kũrĩ customer njohi maretia irio no nginya ũmatwarĩre. Rĩu niĩ hau nĩ twacemanirie na mũndũ ũmwe. O ngĩmũtwaragĩra irio nĩ okaga mũno, erutaga wĩra wa mbaũ. Nĩ okaga rĩngĩ, oka arenda gũcabwo nĩ niĩ ũguo na tũkĩhana ta twendana. Na twendana niĩ mũthenya ũrĩa twakomire nake wa mbere ndĩ kairĩtu virgin, mũthenya ũcio nĩguo ndagĩire ihu rĩa kairĩtu gakwa ka mbere. Na ndarĩ na thĩna. Rĩu nĩ ũndũ wa nĩ ndarwarire mũno ndĩ mũritũ rĩ, nĩ ndarũgamirio wĩra tondũ ndirahota kũruta wĩra. Ona ndamenyire anga ndĩ mũritũ ihu rĩna mĩeri 4 na rĩtionekaga. Na nĩ angũrĩire nginya gathimũ na nĩ andeithagia. Rĩngĩ ona ngĩthũkũma nginya haha rĩu nĩ ndahotaga gũ support mamu wega. Na nginya rĩu kũgũragĩra tondũ rĩu mwana o ũrĩa akũraga noguo mũrimũ ũyũ wehagĩrĩra rĩ, anyuaga ndawa o mũthenya. Rĩu nĩ twahotaga kũgũra, nĩ ndahotaga kũgũrĩra brother yakwa ndawa, na bado kũgũrũ gũkũ kwa mamu nĩ gwathiaga rĩngĩ akaremwo nĩ kũruta wĩra, nĩ ndahotaga kũmũ support. Rĩu niĩ rĩrĩa ndaritũhire rĩ, nĩ ndahũrĩire mũndũrũme ũcio thimũ, akĩnjĩra nĩ agũka twarie ũhoro ũcio. Hingũra ndĩna ihu rĩngĩ rĩarĩ kĩndũ mĩeri 3 ĩna, niĩ aikarire mĩeri 2 itarĩ ndamuona. Ndĩmũhũragĩra thimũ ndoyaga, rĩngĩ ndĩkũingĩra, rĩngĩ aingĩra ndakuoya. No o gatagatĩ-inĩ gaka ga kũmenyana rĩ, nĩ anyonetie kũrĩa aikaraga. Na aikaraga Mwiki, Nairobi, nĩ anyonetie plot ĩrĩa aikaraga. Rĩu niĩ nĩ ndaumire Nyĩrĩ, ngĩetha fare, ngiuma Nyĩrĩ ngĩthiĩ nginya gwake. Ndathiĩ gwake ndiamũkorire, no he handũ anjĩrire, he handũ nduka-inĩ atigaga cabi. Rĩu nĩ anjĩrĩte in case ingĩmwaga no thiage ngoya cabi hau. Na noguo ndekire na nĩma ngĩthiĩ ngĩheo cabi nĩ mũtumia ũcio wa nduka-inĩ na ngĩhingũra nyũmba. Okire ũtukũ gatagatĩ mũrĩu. Oka rĩ, nĩ arakarire tondũ nĩma tũtiarĩ kĩrĩko nĩ ndĩroka, no nĩ ndamũhũragĩra thimũ ndaroya. Nĩ arakarire mũno na akĩnjĩra niĩ wĩciragia ndimenyaga, akĩnjĩra nĩmenyaga ihu rĩu ti rĩakwa, ti rĩake, atĩ anga nĩ ndĩ ndũgũ na andũ angĩ na kũu ndutaga wĩra Nyĩrĩ. Ngĩgeria ngĩmwerethera ndikũmũgeta rĩtwa haha, ngĩmwerethera niĩ na ngĩmwĩra nĩ ũramenya tũgĩcemania nawe ũrĩa ndahanaga nilikuwa innocent. Arabu niĩ nĩ ndakoretwo yani niĩ ingĩcemania na mũndũ anyonie wendo, anyonie nĩ arakĩa, ngũmũturĩra maũndũ makwa mothe. So alikuwa anajua weakness zangu, anajua kwetu. Rĩu nĩ anjĩrire niĩ ũrĩa ingĩgũteithia Milka, no wambire ũrute ihu rĩrĩ. Nĩgetha akĩnjĩra na ũrĩ o mũnini mũno, wambe ũrute ihu nĩgetha niĩ thaa ici ndirĩ ready gwĩtwo baba. Ũhoro ũcio nĩ wandurire mũno na akĩhe mbia. Atigire agũthithia mbia hau metha-inĩ agĩthiĩ ũtukũ ũcio. Rĩu gũgĩkĩa rĩ, nĩ akũne mbia cigana? Ciarĩ kĩndũ 6,000-7,000 hau ũguo. Mbia icio nĩ ndoire ngĩciga. Ndoya ndaciga rĩ, yani ndonaga tu ũyũ nĩ jokes, yani niĩ ndietĩkagia. Na nĩ okire na akĩngora
na niĩ tondũ rĩngĩ ihu rĩngĩ nĩ rĩgũgwĩtia kĩndũ fulani nĩ ndoire 100 ngĩthiĩ ngĩgũra tũindo na hau ngĩũka ngĩgũra gĩtheri, nĩ ndendete gĩtheri, ngĩũka ngĩkaranga hau ngĩrĩa, na ngĩkora nĩ thambirie indo, nĩ thambirie nyũmba, nĩ hũrire nguo. Rĩu onire yani tarĩ kũregera ndĩraregera gwake. Okire akĩnjĩra Milk nataka ukae hapa. Akĩruta thimũ yake akĩnyonia mbica. Akĩnjĩra ũyũ nĩ mũtumia wakwa na ciana ciakwa 2. Ngĩmwĩra ai ũremaanisha atĩ, na matirĩ gũkũ me Naikuru na niĩ nĩkuo thiĩte. Koguo ona ndagũtiga gũkũ ndũrĩ wĩra wĩ mũritũ rĩ, ũgũ survive atĩa na kũrĩha nyũmba? Niĩ no ngũhe kira kĩndũ nyũmba ĩno, no ũgũ survive atĩa? Nĩkĩo ndĩrakwĩra ũrute ihu ĩ, nĩgetha rĩrĩ ona no ngũteithie na ga capital wambie wĩra waku. Ngĩmwĩra ũguo ũrauga no ũndeithie rĩ, mbia icio ũrenda twanange na kũruta ihu rĩ, unaweza nisaidia ona ngĩe mwana ĩ, nĩ ngũhota kwĩrũgamĩrĩra na niĩ nĩ ngũruta ibarũa ndere mwana. Nĩ ahũrire haro nene mũno, na ahũraga agĩtarget kũngũtha nda. Rĩu nĩ ahũraga ngegita o nda, na ahũra nĩ andiganirie hau, andũ a mburoti nĩo mandwarire thibitarĩ ya Kasarani. Mandwara thibitarĩ nĩ ndagĩtangĩkĩirwo, na kwa Ngai njega ihu rĩtiakiumire. Rĩu thaa ici ihu rĩu nĩ kĩndũ mĩeri 5 rĩu ĩrathiĩ 6. Niĩ na hingo ĩyo rĩu mĩeri ĩno rĩ, menye gũtirĩ kĩndũ ndĩratũma mũciĩ, nĩ ndamĩndũ kĩndũ mĩeri 3 itarĩ ndathi mũciĩ. Rĩu niĩ nĩ ndamuire gũcoka Njabi-inĩ. Na mbia iria rĩ, nĩ ndaugire atĩrĩrĩ, mbia ici niĩ ngoro yakwa nĩ yaregete tondũ hingo ĩyo nĩ ũkũigua rĩngĩ nĩ ũiguaga wathiĩ ũkaigua thibitarĩ, ũkaigua mũndũ ũrarutire ihu agakua, yani tũirĩtu tũnini twaruta ihu ũguo, kana ũkaigua mũndũ nĩ aruta ihu ndakagĩa mwana rĩngĩ. Rĩu niĩ nĩ ndetigagĩra mũno, na my mom nĩ andaraga akanjĩra ndikanarute ihu, mũndũ nĩ akuaga kana ũgakora na mathĩna maingĩ. Rĩu niĩ hakiri ciakwa cianjĩrire mbia ici rĩ, hũthĩre fare na njoke Njabi-inĩ. Na noguo ndekire. Ndauma thibitarĩ, ndaikarire kũu gwake, ndaikara kũu thikũ cigana ũna. Na no agũcoka? Aca, ndacokire. No before thiĩte Njabi-inĩ nĩ acokire. Na tondũ nĩ ndaikarire mweri ũmwe, tondũ ndathire Njabi-inĩ ihu rĩna mĩeri 7. No mbia iria rĩ ndahũthĩrĩte igatigia 4,000. Rĩu niĩ ndonire gũkũ rĩ, nĩ ndĩrandaywo rent. Rĩu ngĩona gũkũ arabu ona arĩ tu na gatanda na gatĩ ga 2-seater. Rĩu niĩ ndoire gĩtĩ kĩu ngĩendia, ndakendirie anga 800 gĩtĩ kĩu, ga 2-seater ũguo ngĩkendia 800. Rĩu harĩa ndathire kwendia rĩ, mũndũ ũcio nĩ amũĩ, akĩmũhũrĩra thimũ, akĩmwĩra indo ciaku nĩ kwendio irendio, na agĩũka. Oka rĩ, andorire tu ũguo, akĩinia tu mũtwe akĩnjĩra nĩ indo ciakwa ũrendia? Ngĩmwĩra niĩ rĩ, niĩ nĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩnyonire nyendie nĩgetha nginya hote kũgũra nguo cia mwana ĩ, nĩguo ngĩinũka rĩ thiĩ na tũkuo twa mwana. Niĩ kuma hingo ĩyo ũguo athire na ngĩneo mbia, ndaneirwo tondũ mũndũ ũyũ wa kũndwarĩra gĩtĩ nĩ arĩire 200, ciarĩ 200. Ũrĩa mũneire ũyũ ndendagia gĩtĩ amũneire 200, niĩ akĩne 800. Rĩu nĩ harĩa ndĩna 4,000, nĩ ndatigwo na 4,800. Niĩ ndathire tondũ mũrata wakwa nĩ anyonagia Gĩkomba, ndathire Gĩkomba ngĩgũra tũkuo kĩndũ twa 2,000 twa mwana. O tũkuo tũnini tu ndekĩrire tu karatathi ka nylon, hingo maratathi matiambanĩtwo. Na ngĩcoka mũciĩ. No ndacoka mũciĩ rĩu nona ti gwitũ nĩ gũkombora. Niĩ ndiakorire mburoti ĩrĩa twakomborete, ndiamũkorire. Ngĩũrĩrĩria ngĩrwo mamu nĩ athamire na agĩthiĩ Ndeia. Ndeia ĩrĩa itoĩ
iria itoĩ nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. Niĩ ũhoro ũcio nĩ wamakirie ngĩrigwo ngwĩka atĩa. No nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra he kũndũ ndarutaga wĩra wa gũthambia ngirathi, mũtumia ũcio etagwo Wanjeri. Etagwo Wakaro nowe etagwo Njeri. Nĩ ndathire kĩrabu-inĩ kĩu gĩake, na tondũ marĩ ndũgũ na mamu rĩ, ngĩmwerethera karũgano akĩnjĩra rĩu mamu wanyu nĩ athire, na ũrĩa athire rĩ, athire ũtukũ. Ona niĩ njiguaga nĩ ndĩia no nginya hatirĩ namba atigire tũngĩmũhũrĩra hakuna. Rĩu niĩ ngĩmwĩra Wanjeri niĩ ngwĩka atĩa. Mũtumia ũcio nĩ anjoire, ndigũkũhitha, nĩ anjoire ta sister yake akĩnjiga gwake. Ndaikarire gwake nginya ngĩgĩa mwana. No na nĩ arĩ na mũthuri na kana kamwe getagwo Karo. Ndĩmũroragĩra kana ngĩreraga ihu rĩakwa nginya ihinda rĩgĩkinya rĩa kũheo mwana. Nĩ andwarire thibitarĩ ĩtagwo Njabine Hospital, District Hospital, no makĩnjĩra makĩni-refer ndwarwo Naivasha. Tondũ rĩu niĩ ndĩ kwa mũtumia ũyũ rĩ, nĩ ndatũrĩte maĩ ma mwana, no tondũ ndioĩ rĩ, rĩu niĩ ndaikaraga ndaigua ndahĩa ngethamba. Niĩ ndiaiguaga ruo rwa mwana. Rĩu nona maĩ nĩ mathirĩte mwĩrĩ. Rĩu ndatwarwo thibitarĩ ya Njabine rĩ, akĩrwo ndware Naivasha. Na Naivasha ĩno tũrathiĩ na matatũ cia bara. Matatũ ici cia bara nĩ ũgũthiĩ ũgathukathukio. Rĩu niĩ ndathire na ruo rũingĩ biũ na nĩ ndathire na ruo rũingĩ biũ. Twakinya thibitarĩ ya nĩ twakinyire o wega, Ngai nĩ atũteithirie. No na mwana ũcio nĩ angiĩire mũno tondũ ndaheagwo mwana after thikũ ithatũ. Ngekĩrwo maĩ, njĩra nĩ hingũku no mwana ndarauma. Rĩu ngĩrwo tondũ njĩra nĩ hingũku ndingĩka operation. Ndekĩrwo maĩ rĩ, rĩu mũtumia ũyũ twaikaraga nake nĩ athire akĩndiga na akĩndigĩra tondũ nĩ ndarĩ na namba yake. Akĩnjĩra Milika tondũ nĩ ũramenya kũrĩa ndĩna mwana mũnini rĩ, na ndĩ wĩra-inĩ rĩ, ũkahũrĩra wagĩa mwana. Tondũ ndingĩhota gũka gũkũ mũthenya ũtagĩte mwana, kaba ngakũgĩra. Niĩ nĩguo ndekire. Rĩu niĩ andũ nĩ mokaga makaheo ciana, magathiĩ. Ũkora rĩngĩ mũndũ nĩ oka gũcererwo, niĩ ndirĩ mũndũ ona ũmwe ũroka kũnjerera. Ona ndabatara kĩndũ gũtirĩ, ona ingĩbatara ona nĩ kũnyua ona gacoda ndirĩ mũndũ ũngĩndeithia. No Ngai nĩ akĩndeithirie na ngĩgĩa mwana wakwa kairĩtu getagwo Angel. Ona ngĩgĩa mwana ũcio ndarĩ ndĩmwĩte Ashley. No nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ndaiguire tondũ nĩ angereirie ruo rũu rĩ, the moment ndapucire mwana ũcio akiuma rĩ, ngĩthiĩ kwandĩkithia notification harĩa rĩtwa Ashley nĩ rĩorire. Na rĩtwa Angel rĩgĩũka itoĩ kũrĩa rĩaumire, rĩgĩũka tu mũtwe, na ngiuga na nĩma ngiuga nĩma gaka nĩ kamũraika gakwa. Tondũ nona rĩu mũndũ agĩa mwana, rĩu nona nĩ kana ka mbere, nĩ ndagĩa mwana ruo nĩ rwathira. Rĩu ndonire nĩ mũraika woka kũninĩra ruo. Na nĩ ndahũrĩire mũtumia ũcio na agĩũka akĩnduta thibitarĩ na tũgĩcoka gwake. Akĩhiũria kĩndũ wiki igĩrĩ. In fact, he cousin gake rĩu ndakorire gagĩikara kũu, akĩnjĩra tondũ ndĩ wĩra rĩ, ũyũ nĩwe mũrĩteithanagia na arĩgũteithagia. Na nĩma nĩ njugaga mũtumia ũcio harĩa arĩ Ngai atũre amũririkanaga tondũ ndandiganĩirie na ti witũ. Anyitĩrĩire nginya mwana wakwa agĩkinya mĩeri 3. Rĩu nĩ njugaga Ngai harĩa arĩ atũre amũririkanaga tondũ nĩ anyitĩrĩire ũndũ tarĩ mũndũ witũ ndonaga na akiuma na thome. But alinishikilia hadi mtoto akafikisha 3 months. Na mwana akinya mĩeri 3 rĩ, nĩ twa-trace mom nginya tũkĩona kũrĩa arĩ. Na niĩ mamu
akihura thimu Mumutreciri atia mutumia wetagwo wa Karo ri period ino ndi thibitari ndiraheo mwana ri ni ahotire gwetha namba kuria mamu niwe to ni andikite namba ri mamu ni amuhurire thimu akimwira Milka no korwo ni aroka kunjetha akimwira Milka okire tene ona thaa ici thibitari akiheo mwana riu mamu ni amwirire ni akoretwo ena agithinika nini riu akimwira ngwiciria nikio ngoretwo ngithinika riu ndauma thibitari ri ona mutumia ucio ndambire kunjira uhoro ucio after wiki 2 tondu ndakona stress ngamuria riu mamu ri ingimuruta ku after riu wiki 2 ndatua kuhona ri niguo anjirire akinjira hey Milka niko na good news ngimwira riu yani ni ndamukuaga ta my mom twari free muno akinjira ni ndamenyire mamu ni ndiramenyire mamu wanyu kuri ari ni ndakenire muno akinjira ona ndamenyire wathie thibitari uguo no ngiuga ndikwenda gwamba gukwe wambe ume thibitari na wambe at least wambe urikave riu nini after mwana ni na mieri 3 ri ataninite mieri 3 ri riu menye riu ndirarera gakwa na gaka ka mutumia uyu muthuri wa mutumia ucio ri ni agucagia bangi na agucagiria bangi ngina nyumba riu akwa ni areka maundu matari mega tondu undu ngina yamu ni okirire muthenya umwe mutumia atari kuo hau twaikaraga ri hari na ibuba ria mai maria mathondekagwo tene ma mahiga rigakorogerwo muthuri ucio ni oire mwana wake akienda kumuringithia na ni ngiuga ati ni kugucia bangi ni undu ndi uira tondu nima ni agucagia ngina ndi nyumba iyo no tondu ni gwake ri ndi undu ingiekire riu ni ndonaga maundu maria areka na ni ngimena bangi muno muturire-ini wakwa tondu ona yani maundu maria areka ngona maundu maya ni mati mundu no mundu angika agoka ringi sawa ringi ndari sawa riu ni okire na akienda kuraga mwana wake riu ni ndaumire ngiuga mbu nyitite mwana wakwa nginyita mwana akirekia mwana riu ni ndatigirwo nyitite ciana 2 uguo na muthuri agithie riu muthuri agithie augire ndakangore ku riu ni mutumia ucio ni etirwo ni andu tondu ni hari na inegene na andu magiuka akiuga ni ndamuigirira arenda kuraga mwana no ni hari na mutumia ungi wonire gwake akiuga muiritu ucio ndahenanitie nima mundu ucio akwendaga kuguthithia mwana no ni makoretwo matakuiguana na mutumia ucio wake riu ni Njeri mutumia ucio etagwo wa Karo ni anjiririe Milka kuringana uria urona turatwara na muthuri uyu ri ni ngiona wambe ucoke kwi mamu wanyu na ngiona ni good idea riu ni anjetheire fare na namba iria ona thimu iria ndagurirwo ni ithe wa kana gaka ni yathukite riu ni anyandikiire namba agithie akihambia ngari cia Nairobi ngihambio ngithie riu akirethera ndereba ngicukira Gikuyu ndahamba cia Gikuyu ikinginyia Kamangu kundu gwitagwo Kamangu na guku Ndia riu ndi hau ri ndereba ucio wa ngari iyo ya Kamangu ri niwe wahurire namba ino tukimuhurira tukihura yoirwo ni mundu ungi no akinjira ndikaume hau ni akungira na nima ni ndagerirwo ni mundu rume umwe akinjira we niwe Mukami ndatumwo ni mamu wanyu njuke ngugire ni ndagithire na tugicemania na mamu tugikenanira tondu yari almost hakuhi mwaka tutari tuonana nake riu maisha maria ndamakorire magiikara ndamakorire maraikara Gacinguru na ni Gacinguru kanini muno riu ni ndaiguire ndi guilty muno ngiuga rima handu ndeithie mamu ndoka kumuigirira murigo no mamu ni anyumaireirie akinjira we ndukamake we ugwetha wira urithiaga ugoka ni ngakurorera ngakurorera mwana
Ni nĩ ndethire wĩra wa car wash wa gũthambagia ngari na nduthi. Nĩ ndonire o hau o handũ hatarĩ haraihu handũ mamu nĩ andehagĩra mwana ngongithia agacokia akamũcoka nake. Hĩndĩ mamu wanyu nĩ wĩra ũrĩkũ wakora akĩruta? Mamu arutaga wĩra wa ibarũa kũrĩmĩra andũ, kũhũrĩra andũ nguo. Rĩu ni mamu ambindirwo rĩu atige kũrutaga wĩra ũcio. Rĩu ndĩmũtigĩre mwana thiĩ ngathũkũma, rĩu thiĩ ngathiĩ ibarũa icio ngathũkũma. No rĩu nĩ ũndũ wa heho ĩno ya gũthukio nĩ macini ĩyo ya gũthambia ngari, nĩ ndagucirie heho ũndũ nda transfer heho kwĩ mwana na tũkĩrwara pneumonia. Twarwara pneumonia tũrĩ erĩ tũgĩkoma thibitarĩ. Rĩu ngĩona wĩra ũyũ rĩ, mbia iria ciothe ndĩrathũkũma nĩ ndawa na thibitarĩ rĩ, ngiuga ndigane na wĩra ũcio. Ngetherwo o mũirĩtu ũyũ wanyandĩkĩte car wash rĩ, nĩwe wanjetheire wĩra wa kwendia itĩ, indo cia second hand actually. Itĩ, metha, ndũ ici andũ matahagwo rĩngĩ igoka kwendio. Na ngĩona nĩ maana tondũ nĩ wĩra ndarĩhagwo 6,000 mweri. No tondũ nĩ handũ ndĩrathiĩ na mwana wakwa na nĩ handũ ndĩratũmĩra fare gĩbaũ rĩ, na hwainĩ gĩbaũ ngĩona nĩ wega. Rĩu hau nĩho twacemanirie na my ex husband ũrĩa ũtũmĩte ngorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũngereirie ruo rũnene mũno. Nĩ twacemanirie nake na tũtiandĩtire, twamenyanire wiki ta 2 na wiki ta 2 ya kerĩ ĩgĩthira akĩnjĩra nĩ akũhikia. Anjĩra nĩ akũhikia rĩ, ngĩmwĩra niĩ marĩ tondũ nĩ ũranjĩra nĩ ũkũhikia rĩ, niĩ provide-agĩra ciana citũ na nĩ niĩ ndĩhagĩra my mom nyũmba. Na nĩ nderire mamu ũhoro ũcio ngĩthiĩ ngĩmwĩra mamu nĩ nyonete mũndũ wa kũhikia. Na twaikaraga mburoti ĩmwe na mwanake ũcio. No arĩ cukuru. Arĩ cukuru, arutaga wĩra cukuru, athomaga agĩrutaga wĩra. Akĩnjĩra, ngĩmwĩra rĩu onokorwo nĩ kũhikia rĩ, tũtingĩikara mburoti ĩmwe na my mom. Rĩu nĩ kũmwagĩra gĩtĩo. Akĩnjĩra we ndũkamake. No nginya ndamwĩrire ndĩ na mwana. Akĩnjĩra we ndũkamake. Tondũ ahikirie mwana wakwa, rĩu mwana wakwa rĩu ahikirie mwana wakwa ena mĩeri 8. Kena mĩeri 4. No tũtiandĩtire. Akĩnjĩra we ndũkamake, ona tũtigũikara gũkũ. Tũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ngũirũbi. Nĩ marĩ mũgũnda na nĩ mamu wa family yake wao maikaraga kũu magĩthama. Rĩu niĩ rĩ nĩ ndegire kũndũ itararĩha nyũmba rĩ, ũgĩkona nĩ ndĩrĩthiaga ibarũa ngarĩhĩra mamu nyũmba na ithuĩ tũtirarĩha nyũmba nĩ sawa. Niĩ nĩ twagĩthire no mamu ndakenirio nĩ ũhoro ũcio. Akĩnjĩra nĩ waharakisha no ngĩona rĩu rĩ, nĩ ta ndonaga nĩ ta itangĩona mũthuri ũngĩ kana ndiamenyaga. Rĩu niĩ nĩ ndahikire na ndahika rĩ, mathĩna gũtikĩagaga mathĩna ma haha na harĩa. Kũu maica nĩ maritũhire. Maritũha rĩ, baba wao arutaga wĩra Kinangobu wa nduka. Akĩetherwo wĩra kũu. Akĩmwĩra ndĩrenda na rĩu nginya nĩ ndatwarwo kwao. Nĩ twamenyana na mamu wao, sister ciake, brother ciake nĩ twamenyana nao rĩ. Na makĩnjĩtĩkĩra, mamu wao akĩnjĩtĩkĩra wega mũno. No matiaikaranagia na baba wao. Baba wao arutaga wĩra Kinangobu wa nduka, aigĩte nduka. Rĩu niĩ nĩ erire mũthuri ũyũ wakwa nĩ amwetheire wĩra wa kwendagia keki kambuni-inĩ. Rĩu akĩmwĩra niĩ ndangĩndiga tondũ gũkũ ona kũrĩa arandiga ona mĩciĩ kũraihu mũno rĩu gũkũ Ndeia. Akĩmwĩra ndangĩndiga, akĩmwĩra aca ona ndirauga ũtige mũtumia waku no mũke mũrĩ erĩ mwambie maica na gũkũ. Na nĩguo twekire ona tũtiaikarire. Tũkĩoya thabarĩ ya gũthiĩ Kinangobu kũndũ gwĩtagwo
rĩtwa nĩ rĩũraga na nĩ ngũkwĩra gĩtũmi kĩarĩo ũrĩa nĩ thiagwo ngariganĩrwo. Yani wakora nĩ ndĩrariganĩrwo hata kama I'm young, wakora maũndũ maingĩ nĩ ndĩrathiĩ ngĩriganagĩrwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngereire. Rĩtwa no nĩ nakũu Kinangobu kũndũ kũhehu mũno. Rĩu niĩ nĩ twathire na the moment baba wao anyonire rĩ, obvious ũrĩa mũndũ mũtoyaine na ndũrĩ wamuona mũtirĩ muonana rĩ, nĩ ũkuona he kaũndũ atanakũiyũkia. Rĩu niĩ nĩ ndathiĩ twacemania na baba wao ngĩona yes thank you, ngĩona yes nĩ twageithania wega na ngĩikara rĩu hau handũ gabomu-inĩ na akĩhe soda na biscuit ndĩna kana gakwa guo, ndĩna kana rĩu thaa ici mwana ũcio rĩu arathiĩ gũtanĩria mwaka rĩu. Nĩ etire mwana wake rĩu harĩa aikaraga harĩa arutagĩra wĩra rĩ, akomaga ona hau. Nĩ etire mwanake wake akĩmwĩra wauga ũhikie gĩcokio. Niĩ ũhoro ũcio nĩ wandurire ndĩ o hau tondũ ngiuga narĩ korwo akiuga amwĩra itakũigua nĩ atumia waga, nĩ mũirĩtu ũragire wauga ũhikie gĩcokio. Ndirakĩmenya ũrĩa marangirie naho mwanake akiuma akĩnjĩta no niĩ ndetuire ndinaigua ũndũ, ngĩtua ona hatirĩ ũndũ ndaigua no ũhoro ũcio nĩ wandurire mũno. Hingo ĩyo twathiĩ gũkũ tuoka tu na nguo cia gwĩkĩra tũtirĩ na gwa gũkoma. Rĩu gũkũ baba wao akomborete nyũmba ĩyo ya wĩra rĩ, mwene kũu aikaraga o kũu na nĩ athire ngwĩciria baba wao nĩ arĩtie na mũndũ ũcio akamwĩra mwanake wakwa nĩ aroka na bamĩrĩ yake. Rĩu nĩ atũheire ũraro thikũ cigana ũna no rĩu mwanake rĩu ex ũyũ wakwa akomaga rĩu hau nduka-inĩ mena baba wao. Rĩu niĩ ngakoma gũkũ rĩu kwa gũkũ makomborithĩtio nĩ kũndũ kwarĩ na bamĩrĩ njega. Na ndĩ kũu niĩ ndiendaga gũikara ũguo, nĩ ndoririe mũtumia wakwa ngĩmwĩra no ũnjethaĩre gĩbarũa onokorwo nĩ kĩa mũgũnda nĩgetha tũhote gũ save na mũthuri wakwa tũgĩkombore kanyũmba. Na mwana wakwa arĩ mũhoreri nĩwona rĩu kĩndũ ena mwaka rĩu nĩ mũndũ nginya ũngĩtiga hau ngĩthiĩ gĩbarũa. Niĩ nĩ ndambire gũthiaga gĩbarũa gĩa kũrĩmia tondũ kũu gũtirĩ atĩ gũthiĩ kũhũrĩra andũ nguo nĩ Kinangobu, nĩ gũthiĩ rĩu nĩ mũgũnda. Na ndigũkũhitha niĩ kũrĩa ndathiaga nĩ ndathiaga ngetĩkĩrĩka mũno na ndaruta wĩra andũ acio nĩ manyendaga mũno. Na nĩ hakinyire handũ mũthuri gũkũ rĩu ndahetwo kĩraro rĩ, mũthuri ũcio nĩ anyendire mũno no anyendire na njĩra ya kĩo gĩakwa. Na nĩ manjethagĩra ũkaigua ũkerwo rũciũ rĩ ndiikaraga itarĩ wĩra. Na kĩrĩa twathũkũma rĩ rĩu nĩ twaikarire rĩu mũthuri wakwa angĩkona wĩra gũkũ wa keki rĩ nĩ aikarire mĩeri ta 2. Rĩu nĩwona rĩu we hau nduka-inĩ rĩu we nĩwe ũrendia nduka na niĩ ngathiĩ gĩbarũa magatigwo na mwana. Niĩ ũhoro ũcio rĩu ndiagaga gĩbarũa okorwo nĩ gĩa gũthiĩ gũtua minji, kwenja karati, kũrĩmĩra karati kĩũguo. Nĩ ndarutire wĩra biũ na kĩo na tũkĩona mbia cia gũkombora kanyũmba. Na tũgĩkombora kanyũmba handũ ũguo rĩu ngiuma gũkũ no ndĩ o kũu no ndĩreterwo ibarũa. Rĩu nginya rĩu agakora rĩu thimũ ya mũthuri rĩu nĩyo ndĩraheana nĩgetha rĩu tondũ niĩ ndirĩ na thimũ akahũragĩrwo thimũ. No ndiramenya he ũndũ ũrathiĩ na mbere ũndũ itoĩ. Rĩu nĩ aikaraga rĩu thimũ nĩ ahũrĩrwo kĩndũ thaa 3 nĩwona nĩwe wĩna thimũ rĩu twĩ toro. Akĩrwo ĩra mũtumia rũciũ aroke gĩbarũa handũ hana. Rĩu agakwĩra atĩrĩrĩ arũme aku nĩ mambi gũgwetha. Ngamwĩra atĩ arũme akwa, agatiganĩria ũhoro ũcio na ndakwaria rĩngĩ. Rĩu niĩ ndiagaga wĩra ũgakora rĩngĩ nĩ ngũhota gũkĩndwo njuĩrĩ, nĩ ngũhota nginya okorwo nĩ kĩndũ gũtarĩ nyũmba gacukari nĩ ngũgũra.
wakora rĩngĩ mũndũ ũtararĩ na ũru na mũndũ ndagũra irio nĩ ararĩaga, akora irio nĩ ndugire rĩmwe ndakũrĩa. Nona ndirĩ na thimũ no ũrahũrĩrwo. Rĩngĩ ingĩmwĩra ndĩrenda gũthiĩ gũkĩndwo saruni, akuga kũu nĩkuo ũrathiĩ kũmbanĩrwo. Rĩu ngũcokie thutha, rĩu gũkũ ndahetwo kĩraro-rĩ, gwatuĩkire twĩna ndũgũ na mũthuri ũcio. Gwatuĩkire kwĩna ndũgũ na mũthuri ũrĩkũ? Mũthuri ũcio. Ũndũ wandurire mũno na nĩ andũ ndahete gĩtĩo na ndahete gĩtĩo na nĩ wandurire mũno. Rĩu niĩ nĩ ndambire gwĩkĩragwo ironda ngoro, ironda yani ngakora arauga ũndũ na agatiganĩria. No nĩ ta yani arakũhũra heho ya mwĩrĩ, heho ya haro ya heho na agatiganĩria. Rĩngĩ akwĩra kĩũndũ gĩa gũtura-rĩ, angora ndakarĩte-rĩ, akanjĩra ĩti ũndũ ũrombirwo rĩu nĩkĩo ũrabura, nĩkĩo kĩ? Ngamwĩra rĩu ndĩrombwo nũ. Nĩ twathamire kũu, wĩra ũrĩa rĩu wa keki rĩu nĩ waumĩra na tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo, warĩ gatagatĩ ka Mũrang'a na Nyĩrĩ, kũndũ kũraihu nginya kũndũ nĩ ndirikanaga tũgĩthiĩ twahĩtũkire gatagatĩ ka njogu. Na rĩu twathiĩ kũu maica nĩ maritũhire na wĩra ũrĩa etagĩrwo wa keki nĩ waritũhire tondũ endia keki nĩ wa commission, he keki iria abatiĩ kwendia nĩgetha one mbia. Rĩu nĩ wathiaga rĩngĩ akaurĩrwo mũno keki igathũka. Nĩ twakoraga yani ona rĩu keki icio nĩcio tũrarĩa. Rĩu keki icio nĩcio tũrarĩa. Mburoti ĩyo twathire-rĩ, athire agĩkombora mburoti kũndũ kwĩna kĩrabu na kũndũ kwĩna lodging. Nĩ gwaikaragwo na kwĩna lodging na kĩrabu. Rĩu niĩ ndetũraga ndĩhingĩrĩte nyũmba. Ndiaumaga nja tondũ rĩngĩ nĩwona rĩu nĩũgũkora rĩu nĩ ũracogothwo hau na ndirenda, na niĩ rĩu niĩ ndamũtrustĩte tondũ anjĩrĩte ũngĩgacogothwo nũ kana nũ ũkanje. Rĩu ngĩathire handũ njogothwo ndokaga ngamwĩra. Kumbe we-rĩ niĩ ndĩ innocent no maũndũ macio ara take, ndacogothwo nĩ njĩtĩkagĩra. Rĩu niĩ ngĩmwĩra kũndũ gũkũ-rĩ niĩ gũtiranjaka, nĩ kũndũ gũkũ kwĩ lodging, nĩ gwĩ kĩrabu, ka tũtangĩetha mburoti ĩngĩ tũthathe. Akĩnjĩra aca, reke tondũ twarĩhaga 1500, akĩnjĩra thaa ici tũtingĩamba kũ afford kũrĩha nyũmba kũndũ kũngĩ ya goro, we reke weterera. Na rĩu thaa ici menye ndĩ housewife, ndĩna mwana haha, rĩu menye rĩu nĩwe ngweterera. Auma rũcinĩ thaa 10, arĩũka ũtukũ ona rĩngĩ nĩegũka ũtukũ gũgĩkĩa, aurĩirwo kĩ, aga tũgaikara. Okorwo nĩathire aga kwendia keki ici ciatigara ciathũkanga, iria endia rĩu athiĩ atinie mũcara tũkũrĩa keki. Rĩu maica nĩ maritũhire na tũgĩcoka o kũrĩa Kĩnangobu. Na twacoka Kĩnangobu o gacagaca-inĩ ĩyo nĩ ndekorire ndĩ mũritũ wa kana gakwa ga kerĩ. Ndekora ndĩ mũritũ-rĩ, na tũkĩrera ihuo wega na ngĩgĩa mwana. Ndagĩa mwana-rĩ, he sister yake wa Pasire akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra ndĩna wĩra ndĩrenda gũkũhe-ĩ, na tondũ nĩ njiguaga maũndũ marĩa mũgeragĩra kũu na mũtumia waku, kamũtangĩũka Ngong. Rĩu Ngong rĩu nĩho maũndũ mothe rĩu ũhoro mũritũ ũrĩ. Kamũtangĩũka Ngong na nĩ amũhete nduthi etagwo Jingcheng arutage nayo wĩra. Kamũtangĩũka Ngong-rĩ, rĩu akĩmwĩra niĩ Ngong ndingĩũka tondũ ndirĩ na license. Akĩmwĩra ũka nĩngwĩka atĩa? Sister yake no nĩ Pasire na twarĩ ndũgũ mũno na nĩ anyendete. Rĩu twathiĩ Ngong-rĩ, sister yake ahikĩtio nĩ Mũjapan. Rĩu mũthuri athire cukuru ya driving, nona rĩu ndarathũkũma, na athire kĩndũ ngawĩciria mĩeri 3. Rĩu sister yake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na tondũ we ndĩrenda wambe wĩke driving, kamũira menyete nĩ atĩa-rĩ, reke mũtumia waku oke andutagĩre wĩra wa nyũmba mũkona gĩa kũrĩa, no niĩ nĩndĩrĩmũrĩhagĩra nyũmba. Rĩu nĩguo gwathire. Rĩu thaa ici ndĩna twana twĩrĩ, gaka kena rĩu mwaka, gaka kena mĩaka 3, tũirĩtu twĩrĩ.
Riu ni ndathiaga gĩbarũa riu nona niwe wandwaraga tukaumania kĩroko agĩthiĩ cukuru rĩ akani drop gwa sister yake na niĩ ngũruta wĩra wega na sister na mũthuri wake nona riu nĩona athũngũ ũrĩa makoragwo na wendo wa ciana na sister yake ndagĩaga ciana riu ũgakora mũthuri ũcio nĩarenda ciana ciakwa mũno ona nginya sister yake agathiĩ akamagũrĩra matoy kumbe mũthuri ndarakena twacoka mũciĩ agabura akamwĩra akanjĩra riu nĩwarehe ũmaraya na gũkũ nĩwambia kũmbwo nĩ sister yakwa nĩ mũthuri wa sister yakwa kwanja anjĩra kaĩ wĩ mũmaraya mũkĩigua atĩa ũretĩkĩra gũkoma na mũthuri wa sister yakwa niĩ ũhoro ũcio nĩwanduraga mũno ngamwĩra manima okorwo he ũndũ itangĩka nĩ gũkoma na mũndũrũme ũngĩ ngĩmenyaga wĩ mũthuri wakwa ona okorwo ndũkĩrĩ waracia gwitũ kana kĩrĩ niĩ nĩnjũĩ we nĩwe mũthuri wakwa riu kiugo kĩu nĩkĩamũturire mũno gĩa kuga ndarĩ aracia akĩnjĩra ndangĩracĩria mũmaraya na nyina nĩ mũmaraya riu ũhoro ũcio na nĩahũrire haro nene mũno na ahũra haro rĩ rũcinĩ mũthenya ũngĩ no ngũroka wĩra o kawaida no ndaroka wĩra nĩnderire sister yake niĩ rĩ ndiraigua ndĩ mwĩrĩ mwega wetha mũndũ ũngĩ akũrutĩre we akũrutĩre no ndinamwĩra gĩtũmi kĩa ndege wĩra nĩ maũndũ tondũ rĩngĩ ndathiĩ mwana nĩagũrĩirwo kĩndũ ngerwo nĩ kũthekia thekiri mũrũme wa sister yake eka atĩa agũrĩra ciana mũrũme ona nĩagũka mũthuri wa sister yake nĩagũka akahe nginya ngiri ngoka ngamwĩra nĩ ngiri ĩno heirwo nĩ mũthuri wa sister yaku akahũra akanjĩra nĩkĩ ũmũheire nĩgetha akũhe ngiri niĩ ũhoro ũcio nĩwanduraga mũno ngĩmenyaga ndĩ innocent ndirĩ ndakoma na mũndũrũme ũngĩ kuma tũcemanie nake riu niĩ nĩndaregire wĩra no sister yake ndatigire wĩra tu na ndiendire amenye maũndũ na rĩu mũthuri rĩ ndaruta wĩra kĩndũ mĩeri ĩna mũthuri nĩarĩkirie driving na ambia wĩra wa nduthi na wĩra wa nduthi wamwĩtĩkĩra mũno na nĩathũkũmaga no rĩu rĩ tũtiarĩ na TV twĩ nyũmba rĩu niĩ ndĩ housewife rĩu nĩ gũtheria mũthuri kũmũrugĩra na kĩ njirani nĩ harĩ na mũirĩtu warĩ wa campus njirani witũ rĩu nĩanjĩtaga akanjĩra mama Angel rĩu nĩikaraga nyũmba mũno na ndarĩ mũgĩkũyũ mũirĩtu ũcio rĩu nĩanjĩtaga tũgathiĩ gwake tũgathiĩ kuona movie hau ũguo rĩngĩ ona mũrango wake ona ndwarĩ na curtain ndakũhinga mũrango rĩu nĩ gwatuĩkire kũu nĩkuo ndĩretherwo arũme ngakoma nao na nĩokaga na akahũra mũno nĩokire akĩhũra mũno akĩnjĩra airĩtu acio a campus nĩo maranjethera arũme ngome nao ũndũ ahũrire haro nene mũno na akĩngũthithia mũtwe akĩngũthithia rũthingo mũtwe rĩu nĩacenjirie na nĩtwagĩthire ũguo wĩra wake wa nduthi ũgĩtherema na tũgĩthama mburoti ĩyo tũgĩthiĩ ĩngĩ twathiĩ mburoti ĩyo ĩngĩ rĩ mũthuri nĩagũrire rĩu nĩaingĩrana na andũ nĩamenyana na andũ nĩambia kũgĩa mbia nĩanjigĩra nĩangũrĩra thimũ smartphone angũrĩra smartphone na akĩnjigĩra kawĩra ka nduka o hau mburoti hau twaikaraga rĩu twaikara hau na rĩu nduka ĩ hau no nĩgwakoragwo nĩndageragĩra ũritũ mũnene mũno tondũ nduka ĩyo ĩngĩakorirwo he mũndũrũme ũragũra kĩndũ nĩ haro kana rĩngĩ customer ko mũndũrũme oke ndĩmwenderie ndĩmũthekie na rĩngĩ menye wĩra ndũngĩenderia customer ũngĩenderia customer ũburĩte kana customer akũrie kĩndũ fulani wage kũmũcokeria ndakagũra hau rũciũ nĩguo ndakagũra customer endaga gũkenio nĩgetha acoke rũciũ na mũthenya ũngĩ niĩ anjĩtaga mũmaraya wa ciringi 2 ndĩrathekio nĩ arũme akĩnjĩra kwanza magego macio maku nĩndĩrĩkũruta we tuone ũrĩthekagio nĩkĩ ũrĩthekagia arũme nakĩ rĩu nĩatuĩka nginya nĩaranyua gacohi kanini ũguo mũthĩ nĩakũnyua ũguo rĩngĩ agacererwo kũinũka ona thimũ yakwa ndiarĩ na rũtha rwa gwĩkĩra password
Rĩngĩ nĩ ũgũkora ndĩ thimũ-inĩ, rĩngĩ nĩ nyingĩrire Facebook, rĩngĩ ũguo akore ũguo tondũ niĩ nĩikara ũguo akanyumĩrĩra ona atanjĩrĩte angore ngĩtheka thimũ-inĩ ũguo. Ndaiguaga rũhĩ nĩ arũme ndĩrathekia. Nĩ thimũ nyingĩ anoraga atĩ nĩ arũme. Ngamũria atĩrĩrĩ, wanangora, wananyita, ngamwĩra si uniambie, ngorwo at least rĩ, wananyita na mũndũ fulani nĩgetha ũnjĩre maũndũ maya. Ngamũragia maũndũ maya ũrutaga kũ, kũnjĩtaga mũmaraya, kũnumanagia nginya na bamĩrĩ itũ, kũnumanagia nginya na my mom akĩnjĩra ndakandacĩria. Ũguo nĩ ũhoro ũcio nĩ wanduraga mũno. Na rĩu nduka ĩyo nĩndathũkũmaga biũ, na nyũmba ĩrĩa twaikaraga rĩ, twarĩhaga 5,000 na ĩno nduka twarĩhaga 2,500. Anjĩrire nduka ĩno ndakũigĩire ũrĩhage nyũmba, ndikanarĩhe nduka na ndikanarĩhage nyũmba yawe. Ũkoraga rĩu ĩkorwo nduka ĩno nĩyo ĩrarĩha 5,000 ici cia nyũmba ya gũikara rĩ, ĩrĩhe rĩ, rĩngĩ okorwo rĩngĩ nĩagũkwĩra niĩ no irio ndĩrĩgũraga, no eka shopping ya mweri mũgima rĩ, kwĩna iria rĩrabatara, kwĩna rĩngĩ thabuni, kwĩna nyeni, ngũruta kũ? O nduka-inĩ. Ũgakora nduka nĩĩrahoma, wĩra nĩũrathiĩ ũgathiĩ thĩ. Rĩngĩ nĩagũka agakwĩra rehe 2,000 hau ngamũrutĩra. Nĩ ndũkũmũria nĩ ciake tondũ wĩra nĩ wake aigĩte. Na wĩra ũcio nĩma nĩnjũĩ aigire na rũni, akuire rũni nĩgetha njige wĩra ũyũ. Koguo wĩra ũyũ ndiendaga gũthaka naguo. Ũgakora nduka nĩĩrahinyĩrĩrĩka mũno. Akanjĩra ndĩrarĩa mbia cia nduka na arũme. Ũhoro ũcio nĩwahinyagĩrĩria mũno nginya gĩkinya handũ akĩhinga nduka. Na nginya ona haro ndanateithĩrwo nĩ andũ mburoti. Wakora rĩngĩ thimũ ĩ nyũmba ndĩ nja ngĩhũra nguo, nĩahũrire thimũ ndinoya. Angora nĩ haro ũrega kuoya thimũ tondũ nĩũmbĩtwo. Akanjĩra ndĩna kiburi. Ingĩaria rĩngĩ ũrĩa mũthuri na mũtumia maranagĩria, ndaria ndĩna kiburi, ndakira nĩ kũmũnyarara. Rĩu nĩndarigagwo nĩ njarie, nĩ ngire. Rĩu niĩ nĩangorire, rĩngĩ nĩakũngora ngĩhũra nguo. Rĩngĩ nĩona rĩu mburoti ũrĩa ũhingũraga ndirica nĩgetha rĩera rĩingĩre. Rĩngĩ ũrahũra nguo ũguo. Niĩ nĩakorire nyinamĩrĩire ũguo. Ngĩinamũka ũguo akĩhũra rũhĩ. Gĩcicio gĩkĩngũtha haha mũtwe. Kĩangũtha mũtwe ngĩigua thiũrũra ngĩgwa. Na ndagũtiga kũhũra akũnjĩra nĩ kwĩgũithia. Ũhoro ũcio nĩwakinyire handũ ngambia kũrĩagwo nĩ mũtwe mũno, mũtwe ũtarahora. Ngambagia nginya njikarĩte ũguo ngaigua thiũrũra nginya no njikare ũguo ndĩkore nĩthire kũndũ itaramenya ndĩyũragie nĩkĩ. O tũikarĩte hau rĩ, nĩndagĩire nda ya gatatũ. O yake. Na ndagĩa nda ya gatatũ anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndirenda mwana ũngĩ. Na nda ĩyo mimi nashuku si yangu. Na akanjĩra nginya nda ĩyo nĩndĩrashuku nĩ ya mũndũ fulani, na akamũgweta. Mũndũ ũyũ nginya ona tiga ngeithi cia Mwathani mũcetũkanaga mũkageithania. Hatirĩ ũndũ. Na ndĩ mũritũ wa mwana ũyũ rĩ, nĩhakinyire handũ ndĩ kĩndũ mĩeri 7-8 nĩarĩ na arata, makiumagara na arata magĩthiĩ kũndũ mathire manyitanaga magathiĩ kũgũrĩra mũndũ ngari kana nduthi. Nĩmaikarire wiki atarĩ oka, atarĩ ahũrĩra thimũ, wĩra nĩtwahingire, nĩwaharire. Rĩu niĩ ndĩ hau ndĩna ciana 2 na ndĩ mũritũ biũ, ihu inene biũ. Nĩaikarire wiki na ndakũndigĩra kĩndũ nyũmba, tiga o nyũmba tu arĩhĩte, gũtirĩ kĩndũ nyũmba ĩyo yarĩ. Rĩu niĩ ndabindirwo ngakomba irio he ciana. Nacoka rĩ, anjĩrire ndĩmũihũrĩtie kũu guothe, na ndĩmũihũrĩtie kũu nĩ rĩrĩ, mũthuri nĩaga thikũ 2-3 wiki. Na andũ ao nĩtũaine, ngũbindwo hũrĩre andũ ao ndĩmwĩre nĩmuonete fulani? Aca. Ngahũrĩra fulani, okorwo he namba njũĩ ya mũrata wake ngetha ngamũhũrĩra. Ndeithiai gwetha fulani ndiramuona. Rĩu nĩacokire mũrakaru mũno akĩnjĩra ndĩramwethaga kana nĩ mwana.
Kĩnjĩra ndĩmũihũrĩtie kũu guothe ndararaga nyũmba. Na nĩ athire akĩnyua njohi njũru biũ na agĩũka nyũmba. Rĩu nyũmba ĩyo twaikaraga yarĩ ya rumu 2 nene mũno. Rĩu ciana ici ciakwa cia 2 rĩu cikomete, ndamathondekeire sitting room nĩyo rĩu gĩtanda kĩao kĩrĩ, na niĩ bedroom nĩho twakomaga na rĩu ha kũiga nguo na rĩu kũrugĩra. Niĩ nĩ ndonire haha nĩ ngũgũthwo na nĩ ngũgũthwo ũru. Ngiuga nĩ kũũra oire meko akĩnjikĩria akĩngũtha haha ndĩ mũritũ wa mĩeri 8, akĩngũtha nda na meko. Thaa icio arĩ hĩtũ. Arĩtwo biũ akĩngũtha nda. Angũtha nda nake akiuma akĩgwa njata hau ũguo. Njirani nĩ maiguire ũhoro, nĩ maiguire ngahĩha ĩyo. Niĩ ngiuga nĩ kũũra njirani magĩbuata, nyitĩrĩire nda yakwa ũguo, ndaiguire tarĩ kĩndũ kĩagwa. Rĩu nda ndaiguire tarĩ kĩndũ ndarekia kĩndũ ũguo. Nĩ monjoire makĩndwara thibitarĩ. Mandwara thibitarĩ ya Ngong'o-rĩ, magĩthiĩ makiuga mũtumia ũyũ ahũrwo nĩ mũthuri wake na tũrona nĩ ta agũthwo ũru. No ndiamerire, gũtirĩ mũndũ nderire kĩrĩa angũtha nakĩo, no kũmera ndamwĩrire ameningonga tumbo. Nĩ manjĩrire matingĩthondeka itarĩ na P3 tondũ nginya nĩ nda nose bleed-aga, njuĩrĩ na ndarĩ na dread nĩ ndatuĩtwo njuĩrĩ, nginya gũkũ nĩ ndauraga thakame, moko, yani ndarĩ na irema. Akĩnjĩra matingĩ, onokorwo nĩ mũthuri waku-rĩ, no nginya abundithio ũthiĩ woe P3 nĩgetha ũke tũgũthondeke. Rĩu niĩ ndiũĩ kana nĩ ũrimũ kana nĩ wendo-rĩ, niĩ nĩ ndaregire gũthiĩ kũmũthita. Ndarega ngĩmera nĩ rĩu njirani aya magĩthaitha makĩnjĩra Mama Angel, ũbatiĩ woe P3 nĩgetha ũthiĩ ũrorwo tondũ ũngĩthondekwo ũtarĩ na P3. Rĩu niĩ handũ ha gũthiĩ P3 niĩ ndathire ngĩcoka mũciĩ, ngĩcoka nyũmba. Ngĩmũkora ona nĩokĩrire na arugĩra ciana cai. Na nginya ona aretua gũtirĩ ũndũ harĩ, yani gũtirĩ ũndũ ũhanĩte. Akĩnjĩra ta wĩthambe nĩ tũrathiĩ birthday ya mwana wa brother yakwa. Nĩguo ndekire ngĩthamba, ngĩkĩra ndera, ngĩoha gĩtambaya nginya haha ũguo, na tũgĩthiĩ nginya birthday. No ona twĩ birthday gũtirĩ mũndũ ũramenya kĩrĩa ngereire. No nĩ maranjũria leo umevaa kama Muislamu. Gũtirĩ mũndũ ũramenya kĩrĩa ngereire ũtukũ mũgima, no nĩ gũikara ndaikara ngĩcũngaga. Niĩ nĩ ndaikarire thikũ cigĩthiaga na mbere, akĩnjĩra akĩhera biũ, akĩhera na kuma hingo ndaiga nĩaikarire period nene mũno atarĩ angũtha. Akĩhera mũno akĩnjĩra Nima nĩ njohi ona ndiũĩ ona ũguo arauga nĩ ndĩrakũgũthire na gas, niĩ ndingĩririkana. Na niĩ ngĩmwĩtĩkia. No niĩ ndaikara ndathi nderora gĩcicio-inĩ-rĩ, ngona ngĩcenjia. Iromo ciakwa ngona nĩ ciambia gũtuĩka purple. Nda yakwa nona nĩ ihu nene biũ batiĩ gũciara next month. Ngona nda nĩ gũthiĩ ĩthirĩte na gũtahĩkaga yellow o mũthenya wiki ng'ima. Wiki ĩgĩthiĩ gũthira-rĩ, niĩ ngĩona aca, niĩ anga nĩ ngũthiĩ kiriniki ngarorwo nĩkĩ. Na before ahũrĩte nĩ ndathiĩte kiriniki mwana akarorwo ndĩ sawa. Na ngerwo rĩu njikare ona ndiarĩ njoke kiriniki ĩngĩ. Rĩu ngerwo njeterere thikũ cia kũheo mwana. Tondũ nĩ mweri wa 8 rĩu. Gwakinya mweri wa 8 rĩu ũheagwo thikũ cia mũico. Ngĩthiĩ rĩu nĩ ndakinya thibitarĩ-rĩ, tondũ rĩu ndagĩtarĩ na manurse arĩa nĩ mũthiaga mũkamenyana tondũ ũndũ wa kiriniki icio ũrathiĩ. Akĩnjĩra Mary kaa ni nini unakaa hivyo na ni nini tumbo imereduce.
niĩ ndaremirwo kwaria ngĩigua nĩ ndaremwo kũhihia ngĩgwa. Ndagwa rĩu nĩ ndekorire gatanda-inĩ makĩhe maĩ ma glucose ngĩũkĩra. Ndokĩra makĩnjĩra marenda scan, thiĩ njĩkwo scan. Ngĩmera si last month nĩ ndekĩtwo scan. Makĩnjĩra ĩĩ ũrĩa tũrona rĩ wambe wĩkwo scan tũmenye nĩkĩĩ kĩũru. No ngwĩciria nĩ mamenyete mwana nĩ akuĩrĩire nda already no matianjĩrire. Rĩu nĩ ndacokire harĩa rĩu ndathiaga thibitarĩ na ndathire scan nĩ handũ kũhũthĩra 50 na ngari. Ngĩhamba ngari ngĩhũrĩra mũthuri ngĩmwĩra niĩ nĩ thire scan, nĩ thire thibitarĩ na ndĩrerwo thiĩ njĩkwo scan. Akĩnjĩra nĩ sawa na akaripa akĩndũmĩra mbia. Scan twarĩhire anga 1500 na ngĩthiĩ ngĩkwo scan. Rĩu ndekwo scan rĩ ndagĩtarĩ wa kũnjĩka scan anjũririe atĩrĩrĩ muoka naũ? Ngĩmera ĩhĩ niĩ ndoka ndĩ wika. Aca ngũcokie thutha ndĩ harĩa thibitarĩ-inĩ rĩ nĩ twacemania na mũtumia wa jirani tũyaine. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ ndatũmwo scan ĩ wainũka ta thiĩ ũndorere ciana tondũ nĩ ndĩramenya nĩ cicokete cukuru nĩguo ekire. Rĩu nĩ ndathiĩ scan ũcio wa ndagĩtarĩ akĩnjĩra woka naũ? Ngĩmwĩra ndoka ndĩ wika. Akĩnjĩra tũtingĩkũriricia haha wĩ wika, hũrĩra either mũthuri waku. Nĩ ũrĩ mũthuri? Ĩĩ. Hũrĩra mũthuri waku kana mũndũ ũĩ tondũ ti kwega. Ngĩmwĩra nĩ nini shida matiendire kũnjĩra tondũ karatathi kau ka ndagĩtarĩ rĩu karĩa ga scan ndatũmĩtwo rĩ ngwĩciria nĩ athomire. Ngwĩciria nĩ agathomirwo agagĩthoma ndokire kũrora baadaye ndakae kũnjĩra. Ndikae rĩngĩ kwĩhĩrwo na thibitarĩ ĩ kũraihu. Rĩu niĩ akĩnjĩra tũtingĩkũriricia haha wĩ wika, lazima uite mtu unajua. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ sawa na makĩnjĩra na scan ndũkae gũcoka mũciĩ urudishe hospitali. Niĩ ngĩmathaitha ngĩmwĩra niĩ ndĩ sawa. Akĩnjĩra aca hũrĩra mũthuri waku thimũ. Ndamũhũrĩra thimũ ndoire. Ngĩmũhũrĩra thimũ nyingĩ mũno ndoire. Ndahũrĩire sister yake ngĩmwĩra niĩ rĩ ndĩrahũrĩra fulani thimũ ndaroya ĩ na niĩ ndĩ scan ndĩ haha scan na nderwo njokie marũa maya thibitarĩ na ndigathiĩ ndĩ wika. Rĩu sister yake arĩ haraihu akĩnjĩra no ũhote gũthiĩ thibitarĩ tũcemanie? Ngĩmwĩra reke ngerie kwaria nayo tondũ maranjĩra niĩ ndĩraigua ndĩ sawa. Niĩ ndĩraigua ndĩ sawa although nĩ ndĩraigua ndĩ weak but ti ũndũ ingĩremwo nĩ gũtembea na ndiragĩtembea ndĩrathiĩ na ngari. Rĩu niĩ nĩ ndacokire o thibitarĩ nĩ ndama convince ngĩmera ũrĩa wĩ hakuhĩ nĩ sister yake no ndangĩhota gũka na gũkũ no tũcemanie thibitarĩ. Makĩnjĩra nĩ sawa but make sure hujarudi kwa nyumba. Rĩu niĩ nĩ ndathire thibitarĩ nĩ ndacokire na ndacoka rĩ ngwĩciria sister yake nĩ ahũrĩire rĩu mũthuri. Rĩu niĩ ndakorire sister yake mũrata ũyũ wa kũndarire ndorere ciana na rĩu we mũthuri. Nĩ magĩtangĩkĩire ngĩtũmwo Mbagathi. Ndatũmwo Mbagathi niĩ ndingĩkwĩra Mbagathi ndakinyire atĩa. Ndekorire Mbagathi. Mbagathi niĩ ndekorire yani ndĩraigua tu ngĩarĩrio ndĩ kũraihu. Mbagathi obvious wathiĩ rĩ rĩu wambagia zero. Makĩrega scan ĩrĩa ngĩkwo ĩngĩ. Ndekwo ĩngĩ rĩ ndĩ hau rĩ ndikane nurse kana nĩ ndagĩtarĩ anjũririe atĩrĩrĩ madam uko na watoto? Huyu ni watatu. Na kwa nini umeua mtoto? Ngĩmera kwa nini umeua mtoto? Ngĩhana ta ndatukanĩrwo ngĩmera kũraga mwana? How? Ingĩkua atĩa nda mĩeri ĩyo yothe mĩeri ĩrathiĩ 9 njũrage mwana wakwa nĩkĩ? Niĩ makĩnjĩra ngĩrwo ndingĩkwo CS no njĩkĩrirwo ndawa ya gũ push. Na ndigũkũhitha okorwo he kĩndũ nginya ũmũthĩ ũyũ gĩtũmaga
okorwo he kĩndũ nginya mũthĩ ũyũ tũmaga ndikariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa nderoneire thibitarĩ ĩyo ya Mbagathi, tondũ ndaigirwo rumu ĩmwe ya andũ arĩa mararĩ mba, no niĩ handũ ũrĩ mbe nyone maĩ rĩ, niĩ ndonire thakame ĩrauma nyitanu mũno ĩranjina nginya ciero, thakame nyitanu mũno. Rĩu niĩ ndageria gwĩta nurse rĩ, anjĩra usukume maiti, uliua mtoto, hiyo ni maiti unasukuma. Kana ũrenda gũkua. Niĩ nĩ ndarirwo aranjarĩria ũguo nĩkĩ? Ngai nĩ akĩndeithirie na nĩ ndagereire ruo rũingĩ biũ, tondũ menye ndĩrasukuma mwana mũkunda, ndarĩ na hinya wa rĩu niĩ nĩ hinya wakwa ndĩteithie ũrĩa mwana ũcio ngũsukuma. Nĩ ndatwarirwo rumu ĩho yarĩ na heho biũ, ndĩ wika ũguo, na ti labour ward, tondũ labour ward nĩ njũĩ ũrĩa ĩkoragwo. Ngĩtwarwo karumu ngĩigwo hau, ngĩgeria gũsukuma mwana ngĩremwo, makĩnjokia gũkũ rĩu atumia rĩu maceraceraga makĩgĩa mwana. Rĩu niĩ hakiri ciakwa ciahanire ta ciathũka, ndamoragia kwa nini mimi navuja damu? Why? Si mara ya kwanza, yaani hanini sikuamini, na tondũ kũringana na ũrĩa nurse ũyũ kana ndagĩtarĩ anjĩrire tumeua, rĩu nĩ ũhoro ũcio niĩ ndiamenyaga mwana nĩ akua. Rĩu niĩ ndamenyera haha mwana nĩ akuĩra nda. Ũhoro ũcio nĩ wandurire mũno, kuona ndĩrapush kĩimba na gũtirĩ mũndũ ũngĩ na ũngĩndeithia. Rĩu niĩ mwana nĩ akiumire, na mwana auma rĩ, ũcio rĩu ndagĩtarĩ kana nurse akĩndeithagia rĩu nĩgetha mwana akiume rĩ, mwana aumire akĩmũnyita ũũ, akimwira rĩu akĩndehera haha ũthiũ-inĩ akĩnjangalia na vile ulikuwa umezaa kijana mzuri unaua mtoto why? Hizi ona ndirĩ na hinya, nĩma ngĩona kana gakwa gakĩrĩ kahĩ. Haha mũico haha ũguo nĩ harĩ na mabox ũguo makarton, gakatoni kahanaga ka mĩthiguiti nĩ ũkoĩ. Mwana wakwa nona ũrĩa ũngĩoya ihiga wikie, mwana wakwa oirwo ũguo agĩikio kotoni-inĩ ĩyo. Ngĩonaga na maitho, anjĩraga angalia, nginya ngageria kũrora na kando, yenye siuangalie umebeba miezi 9, almost 9 months, unareba kama wengine, umebeba hiyo uchungu yote na unaua mtoto. Kĩheri kũmera niĩ ti mwana njũragĩte, ti mwana nĩ kũgũthwo ndagũthirwo. Niĩ nĩ ndagĩikarire thibitarĩ na ndĩ karumu kau karĩ na heho mũno. Nĩ ndambirie kũremwo nĩ kũhihia, nĩ kũgucia heho. Andiganirie hau njihũire thakame, akĩnjĩra thiĩ amuka ukaoge. Rĩu ndageragia rĩu nĩ anduma, nĩ ndatumwo kĩũguo. Rĩu ndageragia kwĩnyitĩrĩra ũguo na rũthingo thiĩ ndĩthambe. Ngĩthiĩ gwĩthamba maĩ nĩ mahehu mahana ma mbarabu, na mwana ona katoni ona ndĩkunĩkĩtwo ĩrĩ o hau. Rĩu niĩ ndaikaraga ũguo ngageria kũrora, ngaremwo ngarora rĩngĩ. Akanjĩra nataka uangalie uamini ni maiti ni mtoto ni maiti amekufa. Nĩ gwagĩthire ũrĩa gwathire, na ndacokio ward rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ mamu wa mũthuri nĩ okire, sister ciake, brother ciake, na baba wao akiuga mwana ũcio ndangĩthikwo kwao, tondũ ndĩroragire mwana tondũ ndiendete ithe, tondũ nĩ ithe ndaciaraga. Rĩu hau nĩho hakiri ciokire cianjũkagĩra, kumbe mũthuri
tondu ndendaga njuge ma ati niwe wanguthire nda riu ahenyukire tene kuga ati ndiraturaga nyuaga Panadol nyuaga ndawa nicio cioraga mwana. Riu ni baba wao ni hatwikire na bitterness nene muno riu ni bathainirwo nanie ati tondu ati mwana tondu ni akuona ni kahi niwe angiatuirwo. Riu ni aregire mwana ucio athikwo kwao tukirwo no turihire thibitari tuthikirwo mwana witu ni thibitari na tukirwo turihe 2,000 niguo mwana athikwo. Riu niguo mekire kuria itoi mwana kuria atwarirwo ni ona muthe ndingikwira mwana ucio athikirwo ku sijui ndiu kuria athikirwo ndiui ndimenyaga. Riu ni hakire riu ngina riu ni kuinuka mucii riu ukiinuka mucii no riu maundu riu ni mahanire riu ngina muthuri ni akuraiha ndarenda uhoro yani ni araihiriria yani turaikara nyumba imwe no tutiraraniria mucii ni watharara. Riu ni ndambirie kublindaga muno na ngicoka thibitari. Ndacoka thibitari ndagitari akinjira nijipe time ya miaka either 2 ama 3 ona mwaka yani ona miaka ona hata kama ni miaka 5 itakugia nyambe ndikambe kugia mwana ungi tondu nyungu ni yaguraritio ni ndablindaga na Ngai agiteithia ngithondekwo ngithiaga clinic guthondekwo na ngihona. No gatagati-ini gaka gutire ni ndekirirwo cindano ya kugiririria ihu ya miaka 2 na yathira ni ndaikarire ona ndiahuthagira kindu na ndiagiaga ihu. Na gatagati-ini gaka ni ukona muthuri ena matharau. Muthuri ni aroka ngina riu ukona riu ni ararehe bitterness he mwana uyu ahikirie nake. Mwana uyu angigirie eke kaundu ni kuhurwo ukora mwana ni yani akaguthwo ngina ngethithimuka ngauga nari korwo ni agutha handu ha mwana akaguthwo ruhi agaturura aguthiaga na guku agathi na guku. Uhoro ucio ni wanduraga muno na after miaka 5 ya struggle kihiko kugeria gwaka kihiko giakwa na kuregana kio biu. My mom ni uria warire na akirwara ndwari yatumire no akomire thibitari ta mieri 2. Na my mom ni ndamuroraga na my mom ndamucenjagia ngina ndamuhaga diaper. Ni arwarire murimu yani ni arwarire ndwari nene muno. Riu gatagati gaka ga gutungata my mom na muthuri riu ndaumaga riu mamuhingo ni oka ni twacoka Ruiru. Riu gatagati gaka riu gakumaga Ruiru na guthi Ngong'u o hingo ri ni hokire yani muthuri ni aguthi na nja kiuguo. Riu ni ndonaga ni ndina mahitia tondu ni ndonaga ni tarahe time muthuri wakwa ni taramuhe time yake. Riu no akoraga yani ni ndiratungata my mom ndirakoma nake thibitari ciana bado no nini riu ndambindirwo njuke na ciana mucii nigetha hotage gutungata mom na kurora ciana. No ni nda make sure okorwo ni weekend Saturday ni ndathie kuhurira muthuri nguo ngarara ngahura nguo ngacoka riu mucii kurora mami thibitari tondu gatagati-ini gaka mamu arwara thibitari ri ririkana he kahi karia gaitu karwarite meningitis makomanira thibitari muthenya ni ta mamu brother yakwa akoma thibitari umuthi mamu ni akoma thibitari rucio. Riu he ga sister gakwa gaitu second born riu abindirwo athie akomie brother yakwa Kiambu tondu ni kuhirahirire nyumba. Riu abindirwo athie akome na brother yakwa Kiambu o karia kari karwarite meningitis. Karia karwarite meningitis. Na ni ngome na my mom Ruiru thibitari ya Ruiru.
Riu nitwakorirwo na ihinda iritu muno tondu riu mam akomete Ruiru thibitari nake brother yakwa akomete Kiambu. No Ngai niagiteithirie na makiuma thibitari after mieri igana ona makiuma thibitari. Na riu gugituika riu ningicoke riu gwakwa riu officially riu ndacoka ri nindakorire muthuri wacenjirie biu, muthuri ugucagia bangi, muthuri mutaraiguana, mwerana mwikio niagarurukire. Riu nitwaikarire tukigiana. Riu kugiana kuu bado nindakorire riu ni after miaka 5 nindakorire ndagia ihu ringi ria gatatu tondu riu uria mwana niagipacire. Riu nindagia ihu ringi riu na ndagia ihu riu hau niho riu ndendaga onani ni gwikora ndiendaga ni gwikora ndekorire. Na ndina ihu ria mieri 3 nitwatiganire na twatigana no maundu tu maya ma riu ni ndona riu nindambi kunoga ni haro ino huragwo ni irumi nduraga ndwaraga ngahurwo ngarara nja he hingo ndahuritwo ngarara nja ngiurirwo na kuurirwo kuu gwokire kundeherera ngirwara asthma iria struguraga nayo nginya umuthi uyu. Mutwe uturaga undiaga nginya umuthi uyu. Riu ni twatigana na muthuri ri akuire kana karia riu ndatuite nyina ga second born. Riu ni ngitigwo na ihu riakwa na ngitigwo riu na kairitu gaka ndahikite nako tukigayana indo we agithie. No ni ndaikarire akanire by akanire akiuga mwana ucio ti wake kabisa undu ngina andu ao othe nimetikire makiuga riu no tutiganire tondu ni nyumite nja ya kihiko ngagia mwana na kuu nja mwana ti wake. No ni tondu ndikire na wa kundetera ri nindaremirwo gukiririria kihiko-ini kiu na tugitigana. No twatigana riu ndiathamire buroti iria twaikaraga no riu nda shiftire kanyumba kanini karia nguhota kuriha nie na mwana wakwa nigetha na ndina ihu. Riu ni indo iria ndigiire ri ndambindirwo imwe wacio nyendie nigetha hote kwirugamirira tondu ndina ihu na ndina mwana wi cukuru. Nitwaikarire ihinda iraihu muno nginya ngiuka kuheo mwana ndigitie anga mweri umwe niambirie kunjetha akinjira ndirenda uria ndiriguteithagia onokorwo tutiri hamwe uria ndiriguteithagia. No riu gatagati gaka ga gutigana ri niona muiritu no ndahikanitie no mari o ndugu-ini no ndamuhikitie no ndacokire kumenya baadaye na tukihana ta twacokanwo no tutinacokanwo ati gukomanagia nikiri ona akandeithia. Riu ndagia mwana ri nindagiire mwana wa kairitu ga gatatu riu tondu rona riu mwana uria ungi niagipacire riu ucio riu tutikumutara reke akihuruke thayu. Riu nindagia kairitu kangi ga gatatu na ndi thibitari niahurire akinjira nierirwo ni sister yakwa nindaheo mwana akinjira ati niwaheirwo mwana na agikindumira kanyamu karia akindumiire na ngiuma thibitari. Ndauma thibitari ri ona ndikarite ndirio thibitari-ini nitwacokanitwo niokaga akanjira nitwaragia akanjira ndirenda tucokane na twacokanwo ndirenda tuthie mucii. Riu o kuria kwa mbere ahikiirie no kuririkana kuria tene riu nitwakite kuu he nyumba baba wao akite akamutigira na nima ngiona riu ri ndina ciana ciake no riu ri niamba confirm mwana uyu ni wake na reke ndigukuhitha mwana ucio ona ti DNA ekire
no tondu hari andu mokaga thibitarĩ itaherekereirio kuona rĩu magwĩciria makamũtwarĩra riboti. Mwana ũcio ona thaa ici nĩ ndĩmuonaga ũguo ngona tarĩ na nĩ kairĩtu, mwana ũcio amũhanire biũ yani ũndũ Ngai ekire kĩũndũ agĩtũma mwana ũcio amũhanire completely, na agĩũka akĩhera akiuga nĩndĩramenya mwana nĩ wakwa na ndĩrenda ona ndiatuĩte mwana ũcio rĩtwa, ndĩrenda ona mamu wao mother-in-law nĩwe mũtui mwana ũcio rĩtwa. Mũgĩkinya handũ nginya mũcokanwo rĩu na aciari? Nĩtwacokanwo rĩu na twacokanwo rĩu nĩndacoka rĩu kanyũmba karĩa andigĩte kũu harĩa ndakomborete, ona ndikũhona mwana ni ndacokanire twacokire ndĩia nyitĩte kana gakwa ũũ geka wiki igĩrĩ nĩguo twacokanwo. Ona ndauma thibitarĩ ndaikarire thikũ ithatũ tũkĩambia gũbanga ũrĩa tũgũthama, we indo ciake nĩatwarĩte na rĩu ni ciakwa ici citigarĩte tũtware. Akĩnjĩra ona thukuru nĩetheire ciana na nĩma nĩetheire ciana na ũkona nĩ mũndũ unaona nĩ mũndũ nĩma ngona nĩacenjetie na ngakorwo ndĩ convinced ngiuga nĩma thaa ici icio nĩ ciana ithatũ batiĩ gũikara na mũthuri ũyũ ndĩmwerewe, yani ni mwenyewe nĩndeĩtaga kamũcemanio ngauga atĩrĩ no korwo ndagacenjia kana okorwo nĩagacenjia, yani nĩndonaga nĩtacenjetie. Rĩu ni ndathire kana gakwa kau ga kairĩtu ga gatatũ ndĩkanyitĩte ũũ gakĩnina kaninĩire wiki igĩrĩ wega kũu. Na twathiĩ ũrĩa twathire nyũmba ndĩekĩrĩtwo thitima, akĩgucia thitima agĩkĩra maĩ, ngĩona nĩma mũthuri ũyũ nĩacenjetie. Oĩ nĩũkuona mũthuri nginya ciana nĩarabanga gũcokia thukuru thitima nĩndekĩrwo maĩ nĩndekĩrĩrwo akĩnjĩra ona ndĩrenda ũhone nĩgetha gũkũ ũrĩmĩre wega ũhande tũmahũa wega mũciĩ wikare wega. Mwana ataninĩte ndĩna wiki ya gatatũ tondũ menye rĩu nginya gũthama gũkũ nĩndahana nginya mwĩrĩ ndihonete. Itaninĩte wiki ya gatatũ mũthuri nĩathire, agĩthiĩ thikũ icio ithatũ, ngĩmũhũragĩra thimũ ndekuoya, ngamwandĩkĩra message ndekuoya. Ũmenye rĩu nĩndamakaga tondũ menye arutagĩra wĩra Ngong'u na arathiĩ ndĩia, ũmenye nĩndarigagwo ngauga Ngai nokorwo nĩwona wĩ mũtumia yani nĩkũrigwo nĩ ũndũ ũmũhanĩkĩire rĩu nginya rĩu ngiuga arabu nona nĩũkũririkana he kaũndũ nĩgetha oke angũthe na ngaci nĩndahũragĩra andũ ao kũmoria kana nĩ mamu, rĩu ngiuga niĩ haha ndikwamba kwĩra andũ ao nĩorĩte reke ngire o ũguo. Niĩ ndonire nduma mũthenya, ndonire igũrũ na thĩ tarĩa cianyitana. Rĩu njikarĩte ũguo kwarĩ o mũthenya nĩndirikanaga wega mũno kwarĩ mũthenya wa Saturday, date ndingĩririkana, wa Saturday. Ciana ciarĩ hau nja cigĩthaka, ona ciana citakoretwo ciacoka cukuru. Na niĩ ndiaraire toro nĩgwĩciria mũthuri athiĩte kũ, yani nginya ngaugaga rĩu twakorwo twacokana in case ũndũ ũmũhappen ngwĩra andũ ao atĩa. Rĩu ũndũ ũcio niĩ nĩwangiaga mũno. Saturday ĩyo ndĩ ũrĩrĩ na hau ngomete na kana gakwa icio ciana ci hau nja igĩthaka, ndaiguire nduthi, ngĩigua ciana ciugĩte baba amerudi, baba amekuja. Rĩu kamwe kau kanene gagĩũka bedroom baba amekuja na aunty. Ngiuga nĩeka wega gũcoka. Ngiuma o kahora ngĩtiga mwana akomete hau, ngiuma na nja ũguo ngĩmuona nĩwe ngĩmageithia na guoko no nduthi-inĩ ndarora nĩndĩrona he bagi njoherere, suitcase nene mũno ya grey ya brown njoherere. Ngĩmera karibuni, rĩu niĩ ngĩciria rĩngĩ nĩ cousin yake itoĩ, nĩwona ndũgũtinda ũgĩciria maũndũ. Mwana o hau ngĩmera karibuni, o hau mwana akĩrĩra ngĩcoka kũmuongithia. Rĩu ithe ti njika rĩu ndĩmuongithie makĩingĩra nyũmba
akĩmũkaribisha, agĩta ciana, agĩcitũma iria na mũgate. Akĩmera oya imbia ici gĩra iria. Ciana igĩthiĩ. Ciana ciathiĩ-rĩ, akĩnjĩta. Akĩnjĩra Waĩnjũ, toka. Na nĩndamenyaga angĩanjĩtire rĩtwa rĩu Waĩnjũ, he ũndũ ũtarĩ, kuna jina mtu anaweza kuita umenye ti kwega. Waĩnjũ, kangĩũkire na mũgeni wa mũtigania, ngĩmwĩra aca wũi rĩu nĩ mwana ũrarĩra. Akĩnjĩra toka na mwana ũcio nĩndĩmũmicĩte mũno. Ngĩũka nake akĩmũgeithia, akĩmuoya, akĩnjokeria, ngĩnyitithia mũgeni mwana, akĩgeithia kĩ? Mwana. Mwana ũnjikarĩte hau tũgeithie, nĩ ũyũ? Aca ndimũĩ. Akĩnjĩra tamba ũcokie mwana, tamba ũtware mwana na hau toro. Akĩnjĩra ta ikara harĩa, rĩu mũgeni ndagĩikarĩte ta harĩa. Akĩnjĩra Milka, unajua huyu msichana? Ngĩmwĩra aca ndimũĩ, ndirĩ ndamuona. No ngũcokie thutha, ciana ciauga baba amekuja, kairĩtu gaka gakwa athiĩte nako nĩkoĩ mũirĩtu ũyũ. Tondũ ndaiguire Aunty Shiro umekuja kwetu. Nĩamũĩ, na nĩũkũmenya gĩtũmi kĩa ngwĩre nĩamũĩ. Rĩu Shiro rĩu ũrĩa, sorry nĩ kũmũgweta no rĩu it's okay. Akĩmwĩra, akĩnjĩra nĩ ũyũ? Ngĩmwĩra aca ndimũĩ. Akĩra mũirĩtu ũcio, unajua huyu? Akĩnjĩra yes, ni wife yako. Ngiuga nĩtũyaine, agĩnjĩra njũĩ nĩ sawa. Rĩu nĩkĩo ngũkwĩra ndonire mũthenya watukana na nduma-rĩ, okire akĩnjĩra atĩrĩ, Milka, ũyũ nĩ mũtumia wakwa wa kerĩ. Ũmenye rĩu arani feed maũndũ, yani ndaranjikarĩtie thĩ akanjĩra kũthiĩte ũũ no ũũ. Nĩ hĩndĩ twacokanwo, mũthuri ũyũ ena hakuhĩ wiki ndirega kũmuona, na kiugo kĩa mbere oka nĩ kũnjĩra, nĩ kũndehera mũndũ hau na njĩre ũyũ nĩwe mũtumia wakwa wa kerĩ. Akĩmwĩra nawe nake ũyũ nĩwe mũtumia wakwa wa mbere. Rĩu mũirĩtu ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, si tumeongea kila kitu sinajua. Koguo nginya nona ngĩkwĩra he briefcase yakĩte ciarĩ nguo cia mũirĩtu ũyũ. Rĩu hau tũkĩaria ciana nĩciokire na ngĩruga cai. No cai ũcio ndarugaga ndainainaga ta kahuti nĩ gũtukanĩrwo, ũndũ nginya cai ũcio na ndiahotire kũrĩkia kũruga ona ndiũĩ gwathire atĩa. Rĩu niĩ ndaumire nja ndekorire ndauma nja ngĩthiĩ na kũu mũgũnda ndukanĩirwo. Ndathire kũgũa na kũu mũgũnda, ngĩremwo kũrĩra, ngĩremwo gwĩka atĩa, ndambire gũtheka. Rĩu ngĩambia kũririkana maũndũ marĩa ndanagerera, ngiuga Ngai kawendaga atĩa nani. Hatirĩ hingo ũguo tumwe ngaikara ũguo ngene kana njikare ũguo itagwĩciria ũndũ. Mũthuri agĩũka akĩnjĩra rĩu-rĩ, ihinda rĩu tũratiganĩte-rĩ, weciragia no njikare ndĩ wika? Ngĩmwĩra ona nĩnjũĩ ndũngĩikara wĩ wika tondũ wĩ mũndũ na wĩna thakame. No rĩu-rĩ, this is too much. Niĩ ndingĩhota kũhandle, ndingĩhota. Akĩnjĩra ta thiĩ wongithie mwana nĩararĩra. Twagianire nake hau, ngĩmwĩra aca, niĩ ndingĩhota ona kuongithia mwana ũcio, ndingĩhota. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩhota. Agĩthiĩ akĩoya mwana akĩndehera hau, ngĩongithia mwana hau. Ndaikarire hau nginya ngĩkoma hau. Nĩokire rĩu nĩoire mwana andiga hau. Rĩu harĩa ndokĩrĩire-rĩ, niĩ ndiakorire mũirĩtu no nĩndakorire bagi hau. Rĩu ngĩũria ciana, baba ameenda wapi? Akĩnjĩra mathire. Nĩmathire. Rĩu kumbe mathire gũkombora nyũmba. Mathire gũkombora nyũmba handũ ti haraihu na harĩa tũikaraga. Agĩthiĩ agĩkomborera mũirĩtu nyũmba na magĩũka makĩoya bagi. Rĩu mũthuri atuĩkire ahanire rĩu gũkũ arĩũkaga rĩngĩ once. No ona tũtaikarĩte mĩeri ĩrĩ ĩtathirĩte-rĩ, agĩũka na mĩeri ĩno ĩrĩ agĩũka oka-rĩ, akĩnjĩra niĩ Milka niĩ ndingĩhota gũikara na bamĩrĩ igĩrĩ marĩhanĩrĩirie
tondu wira wakwa thaa ici ndirahota guthukuma wega ni no muikarire hamwe na muikare na mwendane na uria utakuhota ri no athie niguo anjirire riu nani ni undu wa ndire na undu ungiri ni ndaugire ni sawa ni ona hatire handu heagwo chance ya kweyaria kana ya kuga uria ndirenda na uria itarenda no anjirire uria utakwenda athie riu ni haha riu ni ndamenya riu ni muhuthu no ndeka mathabu ngiuga riu ndirathithie ku ni ndaikarire oku ngimwira ni sawa gigithie umurehe magigithie after riu ni mieri 2 mathie ri he indo agurire muiretu cia nyumba na indo ici amugurire ri muiretu amupressure agure indo endie nduthi agurire muhiki indo cia nyumba undu ucio ni wandurire muno ndokire kumenya after mieri 2 uguo mithiru riu kana gakwa kena kindu mieri 4 niguo ndamenyire undu ucio ni wandurire tondu ndamwirite nie no na haha nduka ithiaga kuraihu muno na twi bara-ini ungiona kaundu njigire haha njikage ko ni gatukari nie no ndutage wira no na riu ni ndaiguire ngoro yakwa ni ndambitire yo arahota indo cia nyumba endie agurire muhiki indo cia nyumba no ni kumwira ona ndie ndamwira endie nduthi kumwira njigire kawira ta kau ndakwenda riu ni ne mokire na gugituika ngawira ni ari ndangihota kuriha nyumba na guku ni aratu feed okari muiretu already ni muritu ni muritu muiretu riu ni anjirire Milka we ni ungituma andu mamenye uria kuraikara guku tondu we ni uikaine guku uguo ni wikare na uhithirire maundu maitu riu ni ngina mundu angiokire ndamwiraga salimia sister yangu riu ni ndaugaga muiru wakwa ndamwitaga sister yakwa ona andu mokire kumenya baadaye ni muiru wakwa no riu undu watumire ngoro yakwa njigue ni ndirarituhirwo na turaikara nao nyumba imwe riu ni ndambindirwo thame rumu yakwa ndimatige thi gukomaga na ciana na wakora muiretu uyu ri ni aratake advantage nani tondu ria twacoka guikara ri okora muthuri niguo ndarenda kunyona muthuri niguo arahura kundutithia wira kuu wa ngombo akanjira ni megitira arakuhura mbere yake ahuraga mbere yake in fact ahura ngina mbere ya ciana akanemithia gitira na no ndingo na mwana akwenda mieri hina ni ndigukuhitha ni ndatiragia mwana cukuru aikare na mwana ni thie gibarua na ndathi tondu menyeru mahanire matindaguthi wira ngina ndetia mbia cia diaper ndikuona ni mwana wakwa ndatura ndamurerire na maratathi no mutumio muiretu tondu ena ihu etie yogati ni akureherwo ni agutwarwo ngina out na ngina mauka ni ngina manyonie mbica kuria mauma ni ngina thire gibarua kwiginyania nigetha tuone mutu na ndigukuhitha ngina mutu ucio ni mekuria na ngutiga ndahura nguo ngithie gibarua ngiuka ngerwo ngakora thimirwo nime hau ngina nime riu ni horo ucio ri ni ndathire ngina ngirwara alsasi njuru muno ngina kondu ndatahikaga indo ihana ngirini ngiambia kuhinjaga muno ni stress mwana wakwa ngiremwo iria rigithira ngiremwo ngina kwongithia mwana riu mwana ni ndamuheaga curu na cai tondu ndingihota ku afford kugura iria ngure iria ria tugure iria ria kunyua na iria ria mwana riu ni horo ucio ni wandituhire na ni hakinyire handu matharau maria maranjika mutumia ucio aratuma hurwo bina mbere yake ringi ni okora twinake ni tukwaria undu tutheke kumbe he handu ngamwira atiriri Ngai no menye muthuri uyu ndenda no ndikumugweta ri ngimenya fulani ungika undu nona ndendaga icera no ndigukuhithe uria twaria ni ndio gwathiaga atia ni ndakoraga muthuri ndenda kunyona kana ona akahurira thimu ngerwa ukakora ni akwira kiundu ngarigwo niki kumbe he maundu maria muthiri tu aramufeed riu hakinyire handu muiritu akiuga nyingatu ndige ciana ni thie kiuga ni ndaguikarani nake nyumba imwe
na muthuri agĩũka akĩnjĩra niĩ nyambe ndige ciana ngue gaka kanini ndige ũyũ ndahikĩte nake na rĩu kairĩtu gaka gake nyambe thiĩ ndathiĩ rĩ nĩ ngacokera nĩ ngacokera aya angĩ na niĩ nĩguo ndekire ngĩamba kuma ngĩthiĩ kĩndũ mweri ũmwe ndathi mweri ũmwe rĩ ndacokirio mburoti ĩrĩa twakomborete tondũ twaiguanĩte mũno na mũirĩtu wa kũu no nĩ ndĩ kũu rĩ ngĩona guo ndatigire ciana ca ngĩwacoka ndacoka rĩ nĩ mahanire ona nĩ kwari twariri nao ngĩmera niĩ nĩ ndaremwo gũikara haraihu na ciana ciakwa ona kaba mũkĩhe rũtha njũke hau ĩ mũhe kariko ĩ niĩ ndamathaithire nginya ndamaturagĩria maru mũhe kariko kau ke hau nja ĩ niĩ ndikũmũbũtha nderere ciana ciakwa hau akĩnjĩra ũka handũ wa ciana ũthiĩ nacio mburoti nyingĩ wacoka o harĩa ndacoka o haha tondũ niĩ ndarĩ na bia ya kuona nĩ ciana ithatũ ngũcirera nakĩ gwitũ ũrĩa tũhana yani nĩ ndecokagia mũno ngona ta ngwĩkora maica marĩa mamũikaraga ngĩrera ciana ciakwa na ndiendaga no nĩ ngiuga gũcoka rĩ niĩ ĩmu yakwa yarĩ njoke niĩ twenderee gũikara o kawa ona kaba nduĩke ngombo yao no at least ndirarĩha nyũmba na nĩ marahera ciana nĩ marahera ciana irio na ciana ciakwa nĩ igũthiĩ thukuru athomithĩri ciana rĩu niĩ nĩ ndagĩthire na ndathia anjĩrire we ũrĩ gũkũ ũrĩrutaga wĩra gũkũ no nĩ hakuhĩ akĩnjĩra no wĩ hakuhĩ kũheo mwana ũmũrorage wega ũrutage wĩra gũkũ na nĩguo ndekire rĩu ndokĩraga rũcinĩ ngaharĩria ciana gathi cukuru rĩu waheo kariko rĩu ona ndihetwo kariko bado ndihetwo kariko tũraikara rĩu niĩ ndĩrakoma na ciana rĩu niĩ na ndamatigĩire ũrĩrĩ wakwa rĩu riko rĩu nĩrĩo tũrarugĩra rĩu hakũrutaga wĩra rĩu nĩho rĩu meciria mokire ndĩmahoe riko tondũ ndonire nĩ maĩ ndĩrathiĩ gĩbarũa ngoka ngagũra mũtu ngagũra cukari ngagũra kĩ ngona nĩ ngĩambi kuona nĩ ndĩrakuo wana na nginya matirona ũndũ mwega ndĩreka rĩu niĩ nĩ ndamwĩrire ngĩmweta marĩrĩ ngĩmera niĩ rĩ ndambire gwĩta mũthuri ngĩmwĩta na hau nja ngĩmwĩra niĩ rĩ kũringana na ũrĩa kũhana rĩ thaa ici nĩ ndĩrona ibarũa na niĩ ndirenda ũndũ tũkũhĩngĩcana na inyuĩ niĩ ndĩrenda ũhe kariko o kariko tu ona ndũkahere ciana mũtu kana kĩ o tu ndeho nĩ hakũrera ciana hau nĩho ndahĩtirio ũhoro akĩnjĩra umeanza kiburi nĩ ndahũrirwo haro nginya ũndũ oire siraca andurumage siraca nayo haha mũtwe-inĩ agĩcoka akĩnguria akĩnjĩra reke ngwĩre kwanyu mũtirĩ gaburi ũngĩthikwo ta ngui akĩngururia handũ twathikĩte ngui yakuĩte tene akĩnjĩra ngwĩci ona ũngĩkua Ngai ngĩgũthikanĩria haha na ngui yani nĩ anjĩraga ciugo cia kũnyarara mũthuri ũcio nginya nĩ akanjĩra nĩ ndĩranunga ndiĩthambaga yani anyararĩte oka akanjĩra ko ũtethambaga we na aranjĩra mbere ya ciana nĩkĩ ũranunga gĩko ko ũtangĩikara ta fulani ani anjĩra ko ũtangĩikara ta fulani rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ watũmire nginya hane handũ nĩ ngũrwara hakiri nĩ ngũrwara nginya ona nginya gwĩthamba kũu ngiuga ũgĩkorwo ndĩrona ndirona ndigwĩthamba rĩu ndaikaraga ũguo ngĩremwo nĩ gũthiaga gĩbarũa kĩrĩa no ona ngĩremagwo nĩ gũthiĩ gĩbarũa niĩ ndatũire na Ngai wakwa na nĩ ndahoyaga mũno rĩu nĩ hakinyire handũ ũikara ũguo ũkaigua wĩ toro niĩ ndatũraga na he gathimũ ndarĩ nako ka redio ndethire earphone nĩgetha nyone toro ndekĩraga redio earphone ngekĩra matũ nĩgetha nyone toro no nginya onake ũkũigua mĩtheko ĩrĩa ĩrathekwo na kũu sitting ngaigua tu inanitoment rĩu niĩ nĩ hakinyire handũ ngĩra Ngai ma nĩ ũnjũĩ na nĩ ũnjũĩ na marĩtwa makwa niĩ ndĩrenda tu maũndũ ũnjĩkĩre tu maũndũ merĩ ũgĩkorwo kĩhiko gĩkĩ nĩkĩo ũndathimĩire njehererie magerio maya no korwo ti gũkũ gwakwa Ngai ndakũhoya tu reke tu nyonia tu njĩra ya kuma na ndigũkũhitha rĩrĩa ndakomire ũguo nĩ kũrota ndarotire kuona ngiuma kĩhiko-inĩ kũu nĩ Ngai wanyonire kĩhiko-inĩ kĩu ti kĩhiko kĩu ti gĩakwa niĩ ndokĩrire mũthenya ũmwe ngĩmwĩra niĩ rĩ niĩ ndeciria thiĩ
tutigane tu yani for good. Akijana ni weka wega muno. Umefanya vizuri sana na utohe gina space. Yuni negudekire no ni aregire na ni aregire uthie na yaregire thina kaire tukaka kane tiga karuda ndahikite na koruga kaka ndwete nyina gakere na ndendaga bado kundunya gaka kanini riu no ngimwera ni reke ngwere no ngutigire kau kanene tondu kau kanene no kahote gwitwara kioro no kahote kwihe irio no ndinge gutie tona ndaninite mwaka to ngwiciria ndaumire ku mwana ucio na kindu agithi mieri 9 hau 8-9 akenjera ni sawa no tondu ndiendaga kubicana nake anjira ndige ucio wa kerere ngimutigira tondu ndendaga kwamba kuma nigetha ona thinyone haria ngwambia nigetha nyone uria ngahota kugira mwana uriko mwana ucio tondu ni ndanogete muno ngina ni ndarwaraga muno kundu ona mwenyewe ana ndwara thibitari akarara akihura agacoka akandwara thibitari akerwo mutumia waku ni heho ingirite mwiri ngahingurwo macini inhera ngahinguragwo ngamwira ni gwitu gutire mundu uri wakona asthma mirimu ino yothe ni uratuma ndware ni ndigukuhitha ni kuma ndaciarwo ni ndambiri guthi thibitari ndambi kuheo ciana ndiri ndarwara ni kana ki riu ngona ni mai uria ndenderea guikara guku noguo ndirarwara niguo ndirarwara riu niho ni ndahurire sister yakwa thimu ari ongongu ka sister gakwa ga third born ngimwira ni ruci witu ni ndirenda guka na ndirenda guka ni undu wa uria guthie na hindi ona ndieraga andu aitu maundu maria ndiragerera akinjira yu ngimwerethera ru njikarite thi ngimwerethera ona njiri tareke njikire credit nguhurire mwenyewe riu ngwiciria na niekirire credit ya matano nigetha twarie akinjira Mirika ugeragira macio mothe na nduri wauga ngimwira ni ndirauga njuge weri ndirakwira ri maku nduhotete akinjira okay hari ukwambia Ngai ni agugute ni aguguteithia riu ni ndauma riu na ciana igiri gaka kanini na gaka ndahikite nako ni ndatiga gaka kangi riu ndatiga gaka kangi riu ni ndoka riu corona ni yambia ndoka riu ndambiri kururagia kahua ngiururia ngiona kahua karenda kururia utuku na ndoruria utuku ndirahota kurora ciana ciakwa wega ngiuma ha kahua ngiandikwo hoteli ndandikwo hoteli tutugwira yani ngau nindutite ngina ngaruta kirabu ngathi kirabu ngaruta mieri iganona ringi ngathi ngarwara ndathi hoteli ni ndaheo wira wa kuthambia indo ngahingana githuri ngarugamia ngarugamio wira ndathi okone kirabu no nginya okorwo ni haria andu marigucia thigara kuu da inhale thigara yo ri ngahingana ngarugamio wira riu ni ndacemania na mutumia na ni ndui niki gituma njemani na andu metagwo Njeri ino ni Njeri ya gatatu ndiracemania nake Njeri na akoragwo Ngongu ni ari nduka ni ya habo riu ho twacemania ni ndathire ni mundu andwarire akihoera wira hau na hau niho ndarutaga wira tondu ndaingiraga wira ni wira wa gupack no na he indo citagwo okorwo ni ta njugu karanga he mahuti metagwo hibiscus akanyonia riu ni wira wakwa wari wa gupack na guseal unapack unaseal riu ona twira murito tondu ndekira mask ndiko inhale kiria ke riu ngina nio kiria ke riu akandeithagia akanjira no unaweza kunywa inaweza kufungua kifua na akindeithia haria ndeithiri na ngina ona corona yothe ndarutire wira hau ha mutumia ucio no riu ni hakinyire handu jirani kuria ndahikite ri mutumia jirani akinjetha akinjira wa Angel mandaguthaitha tafadhali uria kungihoteteka mwana waku niwe watuirwo ngombo mwana waku akiuma cukuru guo ndari murata ndangia riu kairitu kau ndatigire mwana waku aturaga huragwo tondu menye riu ithe ringi athie mutumia niwe gutigwo ri menye riu mwana wakwa niwe ngombo akinja tafadhali okorwo ni urenda thayu ika tu uria ugwika ugire ki ugire mwana nitwagianirie mwaka mugima na ithe aregete na mwana ngamuhurira thimu ngamwira ndirenda mwana akanjira ona kungithia ata ndingikune na nduguthie kuogere kia hinya riu
nĩ ndaiguaga guoya tondũ onaga rĩngĩ ngũthiĩ hũrwo kana kĩ. Rĩu twabangire na mũtumia ũrĩa njirani he mũthenya ũmwe ũguo. Rĩu boss ĩno yakwa nĩ ndamwĩraga maũndũ, nĩ ndamwĩraga everything, ngamwĩra marĩa ndĩragerera. Rĩu twabangire na boss yakwa na nĩwe mũhei fare, twabangire na boss yakwa na mũthuri wake na mũtumia ũrĩa njirani. Rĩu mũtumia nĩ arahũrĩra thimũ akanjĩra woi mwana waku nĩ agũkuĩra gũkũ. Ũkora nginya mwana nginya gũkiura magũrũ matheri, mwana nĩ mwerũ ahanire ndiũĩ, njuĩrĩ nginya nĩ enjirwo njuĩrĩ ndakĩndithagio, mwana atũraga na matangari. Rĩu niĩ nĩ twabangire na mũtumia ũcio njirani, akĩnjĩra ũrĩa tũgĩbanga, akĩnjĩra thiĩ mũthenya ũmwe ngĩũkĩra tene, boss wakwa akĩhe fare. Twabanga na mũtumia ũrĩa rĩ, akĩnjĩra mwana ũcio aumaga maita maya merĩ mũthenya, atarĩ cukuru aumaga rĩmwe, o hwainĩ tu akĩgĩra iria. Ndaumaga mũciĩ ũcio, ndaumaga. Rĩu ndathire kũu, ndakinyire kũu thinacara ya kĩroko ndĩiya. Ndetereire mwana ũcio nginya arĩgĩra iria thaa 11:30 cia hwainĩ. Rĩu twabangire na mũtumia ũcio, kahĩĩ ka mũtumia ũcio rĩ, rĩu gaikaraga gagĩthiaga kũrora. Rĩu thaa 11 yakinya ũguo, kana gakiuma kũgĩra iria. Nĩ ndarĩ na gĩcuka kĩa Maathai ngĩhumbĩra, mũtumia ũcio nake agĩĩta nduthi. Twathire rĩu niĩ twathire tarĩ kũiya mwana. Ngĩthiĩ mwana nyona rĩ, hakuhĩ uge mbu. Nĩwe arauga mbu nĩkĩ? Tondũ mwana werirwo nĩ ndakuire. Ahũragwo akĩragwo nĩ ndakuire. Rĩu nĩ ndoya mwana rĩ, rĩu nderire nduthi ũthiĩ na tafadhali ũrũgamĩre stage-inĩ ya ngari. Mwana wakwa okire, mwana wakwa anyonaga ũguo akona tarĩ ghost yona, tondũ menye mwaka mũgima tũtionanĩte nake. Mwana ũcio wamuona nginya ndoragio atĩrĩrĩ nĩ andũ, Ngai ũyũ nĩ mtoto wako, kararĩ kũ? Mwana nĩ mwerũ no ahana gĩkũrĩ, gũkũ ngingo nĩ mũirũ na nĩ mwana mwerũ chua. Gũkũ njuĩrĩ ndiũĩ, ahana nguo nĩ ndarũku na nĩ ndirikanaga kwarĩ December. Imagine ona rĩu December ciana ingĩ nĩ theru, ona niĩ okorwo ndiakĩrĩ na mũtheru mũno, ndĩrona ndĩ o mũtheru. Rĩu nĩ ndathire mwana wakwa ngĩmũhumbĩra na kĩmathai kĩrĩa. Ndamũhumbĩra na kĩmathai kĩrĩa rĩ, kĩmathai rĩ, stage ya mbere gũcuka ndacukĩire gwa sister yake, gwa sister ya mũthuri, nĩgetha rĩrĩ ũkorwo na mũndũ akauga thiĩ ndĩmuonie, ndĩmwĩre, ndathire ngĩmwĩra rora mwana ũyũ. Mwana ũyũ nĩ ndathi ndamuoya, ndenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, kana ũrore mwana ũyũ wega wega, ũnjĩre kana hena gĩtũmi kĩiganu gĩa kuoya mwana ũyũ. Sister ĩyo yake na nĩ sister yake maumĩte ndemu, ambiri kũrĩra, akĩnjĩra Ngai, Miracle nĩ mwana waku ũhana ũũ, kaba wĩrere mwana waku, na nĩ sister yake ũranjĩra. Ngĩmwĩra fulani, ndenda ũnjĩre nĩgetha in case ũndũ wothe ũngĩ happen, ũnjĩre kana ũkauga mwana ũyũ ndamuoire ahana atĩa. Mwana ũcio ndoire ngĩmũhũra mbica nĩgetha in case kwĩrwo nĩ ndaiya mwana rĩ, makana mwana ũrĩa ahanaga. In case ona ingĩtwarwo igoti-inĩ tondũ nĩ kũiya ndaire, ona okorwo nĩ mwana wakwa, ngorwo na evidence njiganu, mwana ũcio ndĩna gĩtũmi gĩa gũikara nake. Akĩnjĩra mwana ũyũ ma ikara tu nake ona ndariri maũndũ maingĩ, ambiri gũita mathe akĩnjĩra we hapana, kana mtoto wako. Rĩu nĩ ndoire mwana tũgĩthiĩ nake o harĩa twaikaraga kanyũmba karĩa ndakomborete. At least ndiaremagwo nĩ kũrĩha rent na kũmahe irio ona okorwo nĩ gũ struggle. Mũthenya ũyũ ũngĩ hwaĩ-inĩ rĩ, niĩ ndiũĩ ithe amenyire kũrĩa tũikaraga, ndaiguire mũndũ aringaringa, akĩeheria curtain, arũgamire akiuga ngwendaga kũmenya kana mwana gũkũ, na akiuma na agĩthiĩ. Augire ngwendaga kũmenya kana nĩwe woire mwana. Obviously ndamenya nĩ erirwo. Ona mwana rĩ, mwana ndarenda kũmuona. Mwana ingĩaumire ũguo nĩ gũthiĩ wĩra, atigagwo akĩrĩra akĩnjĩra mamu narudi. Mwana ekĩrĩtwo heho, mwana na nona nĩ mwana mũnene, atũraga athitũkaga, wona akĩrĩ ũguo agũithia kĩndũ agakũrora, ngamwĩra nĩ nini. Yani ukona mwana ũcio nĩ ekĩrĩtwo heho. Rĩu ndoire mwana wakwa na ngĩenderea kũrera ngĩmũcokia cukuru.
no riu nĩ gwakinyire handũ nĩ ũndũ wa nginya wĩra gũceragĩrwo wĩra rĩ, na wĩra kũrĩa rĩu kwa madamu ũrĩa akĩnjĩ rĩu wĩra nĩ wahana ta unaenda inakosekana. Niĩ mamu nĩ ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra mamu ndĩrenda wethe nyũmba nene kũu Ruiru ĩ, nyũmba onako yani ti nene onako nĩ single but tũkũiganĩra ithuothe tondũ mamu hingo aikaraga kwao. By the way ngũcokia thutha brother yakwa mauma thibitarĩ rĩ, brother yakwa ndahonire, okire gĩikara hanini agĩpass, okire hanini agĩpass. Rĩu nĩ ũndũ wa nginya rĩu mamu ndahotaga nginya kwĩrutĩra wĩra rĩ, mamu aikaraga kwao na kwao bado nĩ handũ cũcũ akoragwo ahetwo ake. Rĩu aikaraga kwao, rĩu nĩnderire mamu ndĩrenda wethe handũ ciana tondũ ici nĩ nene rĩ, ngũtigĩre ciana njoke ndĩmaingĩrie cukuru, ngagũtigĩra ciana ngathi ngathũkũma ngĩrehaga. Rĩu nĩguo twaririe na mamu, tũkĩaria na mamu ũguo, twaria na mamu na nĩma ngĩkombora nyũmba na rĩu tũgĩũka gũkũ Ruiru, tũgĩthi Ruiru na tu tũkĩambia gũikara. Rĩu twaikara rĩ, ngona gũkũ wĩra rĩ kupata ni ngumu, ngĩona wĩra na gũkũ Isiri wa kũrũgamĩrĩra nĩ wa hoteli, nĩ hoteli no ti nene, na ndakonektirwo tu nĩ mũndũ njũĩ akĩmwĩra ukishika huyo msichana atakufanyia kazi vizuri. Akĩnjĩra nĩ arĩndĩhaga 500 mũthenya na fare. Ngĩoka mathabu ngiuga 500 mũthenya na heo fare na ndĩrarĩa hau. Ona ingĩkiuga ngatũmĩra mamu 300 mũthenya akagũra irio rĩ, merĩ ngacĩbu cia nyũmba rĩ, ndĩ mbere na ndikwaga marupurupu ciana itikũingatwo cukuru. Na maica makĩenderea wega, tũkĩenderea tũgĩikara. Rĩu twaikara rĩ, rĩu nĩ ndacokire ngĩgĩa nda, na ndagĩa nda yao gatagatĩ gaka ndauma kwa mũthuri ũrĩa rĩ, ndaikarire mĩaka 2 good years itarĩ na mũndũrũme, kana in short itarĩ ndakoma na mũndũrũme, njugĩte sitaki. No rĩu ngĩ scroll gwo thimũ ĩ, nĩ twacemanirie na twacemania na first boyfriend, ithe wa kairĩtu karĩa gakwa, na tũkĩambia gũchat na tũkĩambia gũchat. No nĩ ũndũ wa ngoro ĩno yakwa rĩ, yani ngiuga nĩ matoo nĩ ithe wa ciana wa mwana wakwa rĩ, akĩambia kũnjĩra nĩ arenda kuona mwana wake ũguo kĩ. Yes, nĩ ndaikarire mĩeri fulani kadhaa itamkũmwĩtĩkĩria, no ndacokire kuona nĩ marĩ onakorwo ndamũteithagia mĩaka ĩyo yothe kĩ bado no ithe, ni baba yake tu. Agĩũkaga rĩu akĩambagia gũceraga, oka akona ciana na nĩ manango akanja nĩ wagĩire twana rĩu ndĩra ndĩna tũirĩtu 3. Akĩnjĩra wĩna twana twega kĩ, akĩnjĩra na niĩ rĩ, niĩ nĩ twatiganire na mũtumia wakwa mĩaka mĩingĩ tũtũĩte ũguo. O gacagaca-inĩ rĩa rĩ ngiuga akĩnjĩra atĩrĩ na Millicani no nyende gũkũhikia. Rĩu ngĩka mathabu ngiuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩwe ithe wa mwana ũyũ wakwa wa mbere rĩ, hatirĩ bata thiĩ hikio nĩ mũndũ ũngĩ, ngĩe ciana cia mũndũ ũngĩ, yani ngorwo na ciana cia athuri 3. Nona ni hakiri ciakwa cianjĩra. Ndakenya tũkĩaria na tũkiuga na tũtikwamba kũgĩa mwana, tũgũikara ũguo. Rĩu ona tũtiahikanirie, rĩu ahanaga rĩu rĩ, nyũmba ĩrĩa twaikaraga na mamu rĩ, mamu nake nĩ athi gwa sister yakwa, rĩu itathiĩte rĩu kũrora, itathiĩte wĩra, rĩu itokĩte kwĩra mamu tũikare ndĩmwethere nyũmba. Rĩu hingo mamu aikaraga gwa cũcũ, akĩnjĩra rĩu rĩ, nĩkĩ ũreka gũkũ ngĩmwĩra no kũhacũ, njĩra ndũcoke Ruiru, na Ruiru nĩ ũkuona maũndũ maingĩ. Na niĩ akĩnjĩra we kumaga gũkũ, tondũ we aikaraga Ruiru, no ndiraririkana nĩ ha, Kĩhunguro. Arutagĩra aikaraga Kĩhunguro na arutagĩra wĩra wake nĩ wa mbaũ na mahiga na kĩ. Akĩnjĩra fare ya gũkaga Ngong'u o hingo rĩ, na tondũ ciana no nini rĩ, tũtangĩmacenjia cukuru rĩ, tũthi tũikare Ruiru rĩ, na Ruiru nginya nyũmba nĩ cheap.
na nĩ ngũthi ũguo wone wĩra we akĩnjĩra he handũ angĩonaga matumbĩ makwa ma raithi ngendagia matumbĩ angĩona angĩkorwo nĩ mũndũ ũyũ nĩ arandĩhĩra rent ũmenye nĩ ndĩhĩte rent ngamenya ruo rwa kũrĩha rent nĩ ndĩhĩte rent mĩaka ĩyo ĩrĩ 3 mĩega ngamenya ruo rwa kũrĩha rent nĩ njũĩ kũrarĩra kĩ mũndũ ũyũ nĩoka nĩ ndona genuine nĩ enda ciana ciakwa piũ na ciana ciakwa nĩ cia mwenda na nona ndĩ harĩa ni ndirenda kũgĩa ndũgũ na mũndũ ũngĩ kaba ũyũ njo njuga kaba ũyũ njũĩ rĩu nĩ twahanire ta ti kũhikania nĩ akaga tondũ kũu nona rĩu angomborera rumu ĩmwe na ciana hatirĩ hĩndĩ angĩokire na ciana ici no iraneneha atĩ arakoma nyũmba ĩyo rĩu nini ndathiaga kĩ nini ndathiaga gwake rĩu okaga gũka ũguo ni twaikaraga we nini twabatarana nini ndamũbuataga gwake o gacagaca-inĩ ĩyo nini ndekorire na nda ndekora na nda rĩ nake rĩ nĩ athiĩte mũrĩmo athi mũrĩmo rĩ nĩ mũndũ athite akĩgĩa mbia nyingĩ rĩu agĩa mbia nyingĩ acoka na gũkũ rĩ akĩaga gũciramata ũrĩa ibatiĩ agĩcihũthĩra ũru ciathira rĩ akona mathirĩ akĩrwara depression koguo na hingo ĩno turacemani nake rĩ nĩ ndĩrona he tũmaũndũ mũndũ ũyũ areka but naona nĩ red flags but ngona nĩ sawa tu nĩ agũka ũtukũ atakuga ona gũka aikare hau gĩtĩ-inĩ akahingũrĩra bulb akamĩrorera agatwĩra mũkire gũkũrĩ andũ yani ngona mũndũ ũyũ ndarĩ sawa ngiona nĩ taraka atĩa nĩ taragũrũka rĩngĩ nĩ agũka akarũgĩra gate igũrũ hingo ndĩna ihu inene biũ agoka akarũgĩra gate iyo ngiuma ngĩũria maũndũ maya nĩ marĩkũ rĩu nginya maũndũ rĩu ngĩna cũcũ rĩu mamu nĩ amũĩ nĩ ndĩmũtwarĩte nginya gwa cũcũ no ndaugĩte ndikwamba kũhika twambe tũmenya na nĩ twathiĩte nginya kwao nĩ andwarĩte kwao no tũtiraikarania mũndũ ũyũ nĩ akinyire handũ akĩhana rĩu nĩ ta thũka meciria biũ na ndaheo mwana rĩ Ngai nĩ andeithirie ngĩgĩa mwana wa kahĩĩ thaa ici kena mĩaka 4 ngĩgĩa mwana wa kahĩĩ no itaumĩte thibitarĩ rĩ mwanake nĩ arwarire piũ ũndũ atwarirwo nginya Mathare hospital na atwarwo Mathare hospital nĩ andũ ao rĩ ni ũrĩa umire thibitarĩ ndiũĩ na nginya ũmũthĩ ũyũ ndimenyaga kũrĩa akoragwo hadi wa leo ndiĩ ndamenya nilijaribu yani andũ ao ndambirirwo nĩ ndatracire ndiĩ ndamenya kũrĩa akoragwo no ngĩkiuga yani sijui kwenye ndi kũrĩa mamũtwari na tondũ nĩ andũ makĩhotete rĩ ni ndiatindanĩrĩire matianjĩrire tondũ na ni ndamũtwarire thibitarĩ ndagĩa mwana ni twamũtwarire na tata wao na majirani no ngĩthi kũmũrora thibitarĩ ngĩkora nĩ arutirwo thibitarĩ na ndierirwo rĩu ni ndiatindanĩrĩire rĩu ni ndatuire itua ndere ciana ciakwa cigana cirĩ 4 rĩu ni ndũrĩte nderete ciana ciakwa rĩu ni hau niho ndoneire rĩu mwana wakwa ona kahĩĩ gaka gakwa kanini gationgire kena mweri ũmwe ngĩona wĩra Isiri ngĩmatiga na mamu ndamatiga na mamu rĩ rĩu nĩ ndamakomborera nyũmba ya rumu cigana yani nĩ cingo 2 ngĩmatiga me sawa rĩu hau nĩ ndona wĩra wa gũthũkũmaga 5 mũthenya na nĩ harĩa ndaikaraga nyũmba hau twarĩhaganagĩra airĩtu erĩ na nyũmba twaikaraga mlango kubwa okorwo nĩ mlango kubwa kuona no one nyũmba nginya ya ngiri twaikaraga nyũmba ya 1500 okorwo nĩ kũrĩa tũrarĩa mũkawa-inĩ okorwo hatirĩ na majukumu maingĩ okorwo nĩ fare kuma mlango kubwa nginya Ruiru ti mbia nyingĩ rĩu nĩ ndokaga kuona ciana na ngĩthiĩ ũguo nginya ngĩambia nginya ni ndahĩnjĩte ndahanaga ona ni nginya ndanakuo nĩ rũhuho ndĩ kũrĩa kwahikĩte rũhuho rũkangũithia Ngai nĩ stress rĩu ngĩona nĩ ndĩra nginya mwĩrĩ at least nĩ ndĩracokia mwĩrĩ okorwo nĩ ulcers nĩ irathiĩ igĩthiraga rĩu rĩ no wĩra no ndĩraruta gacagaca-inĩ no rĩ mũtumia ũyũ wandĩkĩte wĩra akĩnjĩra nĩ arenda gũthiĩ mũrĩmo na kũringana ũrĩa ndĩraruta wĩra na kĩo rĩ arahe mwaka ũyũ kwarĩ January arahe mwaka ũyũ
ngorwo savete mbia nini akahana tarĩ kũnyenderia indo irĩkũ kũnyenderia indo ũyũ rĩu niĩ ndethire mam ndathire kwa mam ngĩmwĩra mam nĩ kũhana na mũtumia ũyũ rĩ aranjĩrire ng'ang'ane save akandigĩra indo cia hoteli na hoteli ĩyo ĩgĩkorwo yakwa na hoteli ĩno ĩngĩkorwo yakwa rĩ maũndũ no makorwo meme rĩu nĩ nderire mam niĩ ndirĩ gũikagĩria mbia ici ngũikagĩria 300 ndĩrĩtagĩra ciakinya ta 5,000 rĩ ngwamba njethe ta 5,000 nyambe ngũre ga shopping nĩgetha ici ndĩrarĩhwo rĩ hote gũ-save rĩu nĩ ndekire ngĩetha mbia fulani ngĩkaga ngĩgũra indo iria ndĩramenya yani no irĩngiaga mũno no rĩu hau tondũ nĩ ndĩraremwo rĩngĩ gũtũma mbia rĩ okora yani kũringa tondũ nĩ ndamenyerete matatũ kũmũtũmĩra o mũthenya na nĩ twari nake na twerewana no ndathiĩ rĩ hatikwaga mũndũ ũkũmwĩra atĩ nĩ ndĩramũkua wana rĩngĩ nĩ akũhũrĩra thimũ akanjĩra Milka ũmũthĩ kũhana gũtarĩ na nĩma tondũ ndathi wĩra nĩ niĩ bati gwĩtia ngamwĩra woi mamu eterera thũkũma ndionete ũgakora nĩ arakara rĩu ũgakora mamu nĩ ambia rĩu kũruta bitterness na ciana kũhũraga ciana ũru kũmathirete akamwĩra no amatiganie rĩu nani ngĩkorwo na stress kwa Ngai njega rĩ mũtumia nĩ ndiahotire gũ-save mbia nyingĩ ndasavire 20,000 na kwa Ngai njega rĩ mũtumia ũyũ ngwĩciria endaga kuona kana ona ti indo endaga kũnyenderia tondũ indo icio korwo nĩ kũnyenderia angĩnyenderia mbia endaga kuona kana no ngorwo mwĩhokeku ona mwaka ndwathirire okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ Milka ũsavĩte mbia cigana ngĩmwĩra niĩ marĩ ndĩna kĩndũ 15,000 akĩnjĩra reke ngũhe wiki ta 2 ũkorwo ngũhe mĩeri ta 2 ũkorwo wonete mbia niĩ ndakombire handũ 5,000 ngĩmwĩra niĩ nĩ ndona na nginya rĩu menye rĩu nĩ ebangĩte maũndũ make nĩ gũthiĩ arathi na ndirenda indo ici cindige nĩgetha ona nyenderee gũikara nyũmba ĩno tondũ nĩ twathũkũmaga na twarĩ airĩtu 4 na arũme 3 nona nĩ wĩra arũme nĩ akũruga ithuĩ tũrĩ a gũ-serve kĩ na niĩ ũgakora nĩ niĩ atrustaga okorwo nĩ thoko indo cia thoko nĩ niĩ ngũgũra kĩ nĩ niĩ ndarĩhaga andũ a wĩra kĩ ũguo na wĩra wake wathiaga tondũ tũkĩingĩra hau rĩ twarĩ mwanake ũmwe na airĩtu 2 no ndarerire wĩra ũcio nginya ona tũkĩandĩka andũ acio othe nginya akanjĩra we wenda mũndũ rĩ we etha mũndũ wandĩke mũtumia ũcio nĩ ndamũneire 2,000 gĩbaũ na ngwĩciria kĩndũ arutire hoteli-inĩ ĩyo no freezer noyo arutire na gas ciarĩ na gas ĩmwe na nĩ gas ici nene akĩruta ĩmwe indo icio ingĩ ciothe akanipatia zote no rĩu ane rĩ na nĩ mũtumia ũcio Ngai harĩa arĩa mũrathime ane indo ici rĩ nĩ gwagĩũkire caitani ũyũ wamũkomborithĩtie nyũmba ĩno ya wĩra rĩ akĩmwĩra niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na wĩra ũndũ ndenda gũtigĩra kairĩtu karĩkũ kairĩtu gaka we amwĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũngĩranjĩrĩte tondũ nyũmba ĩno ndĩrendaga kũhe sister yakwa ararĩ gĩcagi na nderokire nĩwe ndĩrenda ndĩmũne arutagĩre wĩra rĩu niĩ ndambindirwo njĩke atĩa kanyũmba karĩa twaikaraga na mũirĩtu ũrĩa rĩ nĩko ndawire indo ciakwa cia wĩra ici ndaneo ngĩciga rĩu nĩ ndaiga indo cia wĩra hau ndirĩ wĩra ngũbindwo njĩke atĩa nyite kĩndũ gwa kĩmwe ngĩendagia nĩgetha hote gũtũmĩra mamu mbia nĩ ndendirie indo cigana ona no ti ciothe ngĩendia ngĩrĩha nyũmba ya mamu ngĩrĩhĩra mamu nyũmba mĩeri 3 ngagũraga shopping no ndĩrĩ ona gũkũ rĩ wakora yani ũigua mũciĩ wathi mũciĩ wona ciana icio rĩ kana mwana ũcio rĩ he kaũndũ arenda gũkwĩra no ndarakwĩra ũkona nĩ mwana yes nĩ ũrona yes eke-inĩ ya mũndũ no ũkona he maũndũ matarathi na mbere wega tondũ ona rĩu kwĩragwo nyina wa mũndũ nowe niĩ nĩ hakinyire handũ ngĩetha kanyũmba ka wĩra na ngĩiga kawĩra kanini tu no rĩu wĩra ũyũ rĩ harĩa ndaiga kũringana na harĩa ndaiga rĩ gũtirarĩyo
no karingi ndaruga mutumwe wa ngima ndungithira mucere ndungithira ningi nyitwo ni stress nikashikwa na stress undu ngina ndehingagira nyumba ngaremwo ngina nyumba kurihira mamu ciana nyumba riu ni ndathire ngioya ciana igiri ngithi nacio ngira mamu reke thi ndibange aya ngi ni ngamagira riu ndothire ngioya ngimutigira kahii ndo ni mamenyeranite na ngimutigira karitu karia ka mbere ngikua tuiritu twiri na ngithi na ngituingiria cukuru ona ni kwiyarire ndeyarire ndari na mbia nini magiteithika ngingĩria cukuru no maica ni marituhire kuu mlango kubwa makirituha biũ undu ngina ni ndaremagwo kuriha nyumba undu ngina riu broti ĩrĩa twaikaraga wakora ngina ciana ciaku ni iraingĩrĩrwo wakora ngina ni uraitirwo maĩ nyumba ni aria muraikarania nao unapata riu haria twatahaga maĩ matahagwo thi no marataha na miberethi mibaibu riu mundu mibaibu ikagathĩkanio ni broti cia Nairobi ũrĩa ihana urakora maĩ mainĩki mundu akoya baibu ya maĩ ainĩkĩrĩrie mũrango-inĩ gwaku na ciana ciakwa irakoma thĩ matĩrĩ cingĩũka kuma wĩra iraita maĩ ũguo ciana cinyitanĩire gĩtĩ ta gĩkĩ gĩa plastic ũguo wakora ũhoro ũcio nĩ wanditũhagĩra biũ ũndũ ngina ndarwarire afu kanyũmba kau nyũmba ĩyo ndaikara nona nyũmba ici ta cikoragwo cinyitanĩte njirani nĩ aragucia bangi ũyũ nĩ arugire ngima ũyũ nĩ arugire omena mamuruki macio rĩ nĩ mani affectaga mamuruki niĩ ndaremwo nginya gũthũkũmĩra ciana indo iria nĩ ndacio nĩ ndacirehe haha nyũmba niĩ nĩ ndaikara nyũmba ta kĩrimũ ndiũĩ kĩrĩa ngũhe ciana nyũmba ndiũĩ kĩrĩa ngũka nĩ ndarwarire na ndarwara rĩ undu ngina kurwara meciria ngina ndonaga riu niĩ ngina undu ndaumire ngithi rũĩ-inĩ rwa Mathare ndendaga kwĩikia hau na rĩrĩa ndathire ngĩthua kwĩikia ndaiguire ndagucio na thutha nĩ mwanake mũnini mũno kamwana kanini biũ akanivuruta riu nĩguo ndacokire kuga Ngai nĩma nĩkĩ ngwĩkaga thaa ici ingĩtua nguo rĩ njehere thĩ ĩno ciana ciakwa rĩ no cituĩkire street children riu nĩho ndecokeire ngiuga atĩrĩrĩ Ngai ma ũrĩa ũkwenda naniĩ ĩka ũguo rĩu na hingo ĩyo ndarĩ na dread ndaihu mũno ndaihu biũ rĩrĩa hau rĩ he mũrata o kũu broti gũtiagaga andũ ega noru akĩnjĩra Milka mathĩna marĩa ũgereire na maũndũ marĩa ũgereire na ndĩrona ũrĩa ũrathiĩ niĩ ndirona ta wĩ sawa tondũ ndigũkũhitha yani ngahana ta ndarwara depression niwe wani connectire na mutumia wĩtagwo Kai niwe wani connectire na mutumia wa Muigai wa Njoroge akene connectira ngĩka interview na ngĩteithĩka harĩa ndateithĩkire ngĩambia kwĩrũgamia kahora he mũthuri he mũthuri ũkoragwo warĩ US aiguire tha akĩnia advice akĩnjĩra niĩ gĩkwa advice ume kũu taũni tondũ kũu taũni kwĩna maũndũ maingĩ ũgereire ũcoke kũrĩa kwanyu na ciana ciaku akĩndeithia kũrĩha transport na ndoka gũkũ akĩndeithia gũcokia kũruta ciana iria ni ciana ciakwa no na mwana wakwa wa mbere first born athomeire thukuru 6 na grade 8 second born athomeire thukuru 5 third born athomeire thukuru 4 na grade 1 nĩ kũrũra gũkũ na gũkũ na gũkũ yani wakorwo amathuta na gũkũ kamarehe na gũkũ magathoma mwaka gũkũ magathoma mweri uniform iria ikoragwo nyũmba icio ingĩ gũtarĩra ndiũĩ ona imwe ndirikana nĩ cia cukuru irĩkũ mũthuri ũcio nĩ andeithirie akĩndĩhĩra transport na akĩndĩhĩra nyũmba mĩeri 3 rĩu Rũirũ ngĩũka no rĩu mũthuri ũcio andeithia rĩu kuma hau ndiamũiguire rĩngĩ rĩu no akora interview ndeka rĩ kũrĩ andũ mendaga kũnitĩkĩra advantage ũkora mũndũ nĩ arenda gũgũteithia no nĩgetha gũteithia arenda gũkoma nawe ndigũkũhitha na andũ aingĩ mũno manahũrĩra thimũ makanjĩra nĩma we wĩna ciana nyingĩ ndingĩkũhikia na nĩgetha ngũteithia no nginya ũnde
ũndeithie. Niĩ ona he mũthuri wanjĩrĩte nĩakũhe nyũmba na kũu Kĩhunguro, akanjĩra nĩakũhe nyũmba na akanjĩra tũcemanie Juja taũni. Twacemania Juja akĩhoria thimũ na fare nĩ gũkomba ndakombete. Niĩ ndacokire mũciĩ ona ndiarĩirie mũndũ. Niĩ ũgakora kuna watu kũrĩ andũ marenda kũnitĩkĩra advantage, no Ngai nĩoka akandeithia. Rĩu-rĩ, niĩ ndacoka rĩu-rĩ, rĩu interview ĩyo ndathiĩte ya njeri-inĩ at least nginya he ĩngĩ ndekire Tuko, na ngiuga ũguo na ti atĩ na ngiuga ũguo ndekire nĩma. He ĩngĩ ndekire channel ĩmwe ya Tuko family na watu wali come through. Nĩmokire andũ nĩmoka nginya kũnjarĩria, kũhũrĩra thimũ. No ũgakora rĩngĩ kũrĩ andũ marenda kũndeithia, ũgakora he mũndũ nĩ counseling arenda kũnjĩka lakini arenda kũndĩhia no ndirĩ na mbia. Niĩ gĩtũmi kĩa njũke gũkũ nĩ tondũ niĩ ndĩrenda kũ-heal na nĩndĩrona ndirĩ sawa. Ndĩrenda kũ-heal na kũ-heal unaona maũndũ marĩa marathi manibuatĩte tondũ kuma hau ndauma Tuko-rĩ, nĩndahotire gũcokia wĩra wakwa na ndacokirie wĩra Juja taũni nyendagia mĩtwe ya mbũri. Na no nĩ mũrata wonire rũgano rwakwa kĩhutio onake arĩ ona mathĩna akĩnjĩra kana no oke, agĩũka tũkĩũmanĩrĩria nake ona tũkoragwo nake nginya ũmũthĩ etagwo Wambũi. Na Wambũi harĩa ũrĩ Ngai akũrathime tondũ twanarĩra nawe, twanatheka nawe, twananyararwo nawe Wambũi, tũgereti maũndũ, twanahingũra wĩra ũkarega kũwaki. Nĩtwahingũrire wĩra, ndateithirio nĩ andũ a Tuko na ngĩgũra indo ciakwa cia wĩra, ngĩgũra indo cia hoteli. Ndagũra indo cia hoteli-rĩ, no rĩu ndagũra indo cia hoteli ndĩrona ciana mararĩa kĩ, ũgakora nyũmba nĩ ya kũrĩha. Rũgano rũu rwa Tuko rwandeithirie, nĩndagũrire indo ciothe cia hoteli ona cirĩ oho. No rĩu ndaiga hoteli-rĩ, ũgakora harĩa ndĩraiga-rĩ, nyũmba ũrakora nĩ mbia nyingĩ na mbia iria ndĩrathũkũma-rĩ ticio ndĩrona. Rĩu nĩhakinyire handũ ngĩtiga rĩu ciana ciakwa cikoragwo Rũirũ na niĩ ndutagĩra wĩra Juja, nyendagia wĩra wa mĩtwe. Rĩu ngĩona handũ ha kũrĩhaga nyũmba nene-rĩ ya wĩra-rĩ, ndethire handũ Gĩbanda. Ona ti gĩikaru ndĩna mĩeri 2, ndethire handũ Gĩbanda nĩho ndĩrarugĩra mĩtwe. Although ndithiĩte wĩra wiki ng'ima na gĩtũmi kĩa njage gũthiĩ wĩra wiki ng'ima-rĩ, kairĩtu karĩa gakwa ka mbere nĩkorire na korire nĩ matiiguanaga na cũcũ wao. Mamu nĩakoragwo atakũigua mwĩrĩ wega na mũrimũ ũrĩa akoragwo arwarĩte-rĩ, nĩakoragwo na hasira mũno. Akwa mwana icio ciakwa nĩacirumaga gũcihũra. Rĩu akwa kairĩtu gakwa thaa ici kau kena mĩaka 15-rĩ, nĩararegire cukuru. Na mwana ũcio wakwa nĩarandura nĩ mwana mũũgĩ mũno. Na tondũ niĩ rĩu gũkũ ndutagĩra wĩra Juja, tũraikaraga na mũirĩtu ũcio-rĩ, akwa ndirathiĩ mũciĩ o mũthenya, koguo ciana icio itiranyona o mũthenya. Koguo marĩa maragerera niĩ ndiramenya, rĩngĩ ndĩrathiĩ o weekend. Mwana ũcio nĩorire, no ararĩ atũmanire akiuga atĩ agacoka rĩrĩa cũcũ akauma mũciĩ. Cũcũ nĩamũtecaga mũno, hatirĩ wĩra endaga kũruta, nĩũmatecaga. Mwana ũcio nĩorire nginya ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ kũrĩa arĩ. Rĩu ĩroire ikinya niĩ mam maririe na sister ciakwa makĩmwethera wĩra. Mamwethera wĩra rĩu niĩ nĩndĩracokire njikarage na ciana ciakwa, rĩu nyumaga Rũirũ ngoka wĩra Juja. No rĩrĩ nĩndĩrona ciana icio ciakwa-rĩ, icio 2-rĩ, kuna kitu iliyoingia ndani yake nĩ ũndũ wa kũmatigana na maũndũ maya maragerera-rĩ, na kũmatiganagĩria mũno. Ndirĩ hau nao-ĩ, nĩho hatũmire mwana ũyũ wakwa mũkũrũ ore ũndũ nginya yani saa hii sijui kwenye ako na ũrĩa ingĩhoya tondũ nĩaugire agacoka cũcũ wao athiĩ. Harĩa ingĩkwĩra ĩnjũ cũcũ wanyu nĩathire na nĩtwaragi nake sawa, acoke tu mũciĩ nĩgetha nginya ngoro yakwa ĩhũre tondũ ona ndikomaga.
ciana ici ingĩ ona rĩu ndirega gũthiĩ wĩra, ona ndigũkũhithania nginya nyũmba ndirĩhĩte, tondũ nona wĩra haha ti mũkũrũ rĩ hĩndĩ wĩna mĩeri, nyendagia wĩra wa mĩtwe, na wĩra wa mĩtwe gũkũ ngĩraga rĩ, gũkũ ngĩraga Kĩamaiko, rĩngĩ Kĩamaiko nĩ goro, ũgakora gũkũ he kũndũ kũngĩ ngĩraga na gũkũ Juja, unapata ndathũkũma kĩrĩa ndathũkũma rĩngĩ ndarĩha nyũmba rĩ, ngaremwo nĩ gwĩka stoko, no rĩu nĩ thaa ici kĩrĩa ingĩhoya tu ndĩhoe na ngoro ĩmwe, tondũ nĩ ndamwĩtire rĩrĩa ndetanire na mũgĩũka through, na nikanunua vitu zangu za hoteli, ona ciĩ safe harĩa ndĩcigĩte, tondũ hau gĩbanda-inĩ, hau gĩbanda nĩ bara ndingĩiga indo cia wĩra, so nimeziweka safe. Niĩ thĩna ũmwe ndĩnaguo nĩ rĩrĩ, niĩ nĩ ndanyitirwo nĩ asthma, ndingĩhũra nguo, ona cia ciana ciakwa ndingĩkoma toro. Niĩ nĩ ndĩagwo nĩ mũtwe, ta rĩu ona ndiraire toro nĩ kũrĩo nĩ mũtwe, na nĩ ndiganagĩrwo. Niĩ ndigũkũhitha niko na stress, na niĩ ingĩhoya tu mũndũ harĩa ũrĩ, niĩ ndiũĩ ingĩka atĩa, unapatanga sometimes ndĩna stress nyingĩ mũno, ũgakora rĩngĩ ndĩna ciana icio 4, ũcio first born nona nĩ araregire cukuru, ndiramenya kũ ndaigua arorũra na kũrĩa Ruiru, mwana ũcio wakwa ahanire ta arwara depression, mwana ũcio ndĩreciragia no ndĩmũtware ithe, tondũ nĩ mwana mũgĩ, nĩ na mĩaka 15, ndĩreciragia no ndĩmũtware rĩngĩ okorwo nĩ boarding nĩgetha akĩhote gũthoma, no ndirĩ na ũhoti, rĩu ingĩhoya mũndũ tu, onokorwo tu nĩ mwana ũcio ũmwe tu anyitĩrwo mũcio mwana ma, nĩ mwana nyendete, nĩ ciana nyendete, mũndũ tu angĩndeithia tu anyitĩre mwana ũcio ma, tondũ mwana ũcio nĩwe ũtũmĩte nginya thaa ici ndirahota kũruta wĩra, ndirahota gũthũkũmĩra aya angĩ, ndĩna stress biũ, ũrĩa tu mũndũ angĩndeithia tu anjoere tu mwana ũcio ũmwe ndwarĩre boarding mangamenya mwana ũcio e handũ hana. Ndĩragerera tu maũndũ maritũ thaa ici, na wa mbere tu nĩ Ngai andeithie tu hone gĩkĩro, tondũ ndirĩ ndahota kũhona. Maũndũ marĩa ndĩrona ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere, ta rĩu he hingo ndĩraikarĩte nyũmba njagĩte wĩra, ngaikara wiki 2 nginya itakũhota gwĩthamba, ndageria nginya ndirenda kwaria na mũndũ kana ndirenda kuona mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, no ndacokia meciria thutha ngona nĩ kuma ndĩte, nĩ kuma ndĩ mũnini maũndũ marĩa mothe ndanagerera, ruo rũrĩa rwothe ndanagerera, no mwana ũcio wakwa nĩ arandura, ngĩona ndarathoma, no ngĩona ngĩona nginya akwenda kũhana ta niĩ ũrĩa ndahanire, na ti kwenda. Rĩu ingĩhoya tu ma, o mũndũ tu ũmwe harĩa arĩ tu anyitwo nĩ tha tu, anyitĩre mwana ũcio ndakore ngĩonaga ma, tondũ ndĩ na ruo rwa mwana ũcio, tondũ ciana icio nĩ hũranĩte mũno nĩgetha cithome, nĩgetha cikare wega, na ndĩna ciana ingĩ thutha wake, rĩu nginya ũkora nĩ ndĩramateca nĩ ũndũ wake, na ti kwenda gwake, na nĩ ndĩrona ti kwenda gwake, tondũ nĩ mwana mũgĩ na nĩ mwana ũtarĩ mũremi, no nĩ ũndũ wa nginya maũndũ marĩa ngereire rĩ, nginya nĩaikaragwo akanjĩra mama, mimi nitaenda akanjĩra nĩ agũthiĩ atige kuona ngĩteceka, tondũ rĩrĩa ndarwara ndaremwo nĩ kũmathũkũmĩra mararĩra, kana ndaremwo nĩ kũrĩha nyũmba rĩ, ũkona ciana icio thaa ici nĩ iramenya ũrĩa wega na ũru, ũkona nĩ marona ngĩ struggle, ũkona mwana ũcio nĩ ena ruo ngoro, tondũ nĩ mwana rĩ, rĩu eciria acemani na mũndũ amũheni na kũu, acemani na tũirĩtu twa mũheni mathi na kũu rĩ, ndiũĩ ũrĩa ingiuga tu, no ingĩhoya tu mũndũ ũmwe tu handũ tu anyitĩre tu mwana ũcio, onokorwo nĩ ũcio ũmwe tu, tuhote kũmũtwara kũndũ at least boarding, tondũ cukuru cia day ataenda tu na atakataa shule, tondũ rĩrĩa mwana ũcio arona ngĩteceka ngĩrwaraga, rĩngĩ ndathiĩ wĩra ngaremwo nĩ gũthiĩ wĩra, nake nĩ akoragwo na stress.
Rũnjũria atirĩrĩ, kana kau nĩ ũramenya ũrauga nĩ ũrenda gathiĩ cukuru na ndũramenya nginya kũrĩa karĩ? Nĩ njĩrĩtwo nĩ ndĩmwethaga, ta rĩu ira nĩ arahũrĩire thimũ aranjĩra mamu niĩ ndirenda gũka, niĩ ndirenda gũcoka mũciĩ, nguona ũkĩrĩra. Ndageria kũmũthaitha ndamwĩra Angel uko wapi? Anjĩra mamu niko safe mahali niko. Ati mamu mimi sitaki kurudi huko nione ukiteseka juu yetu. Kamwĩra Angel ũngĩthiĩ nakũu wonere ũru. Anjĩra mamu hapana niko sawa. No ngamenya mwana ũcio ndarĩ sawa. He thimũ arahũrĩire nayo ira. Na ndĩramũthaitha mũno ndĩramwĩra tu oke twarie. Na nĩ ndĩramwĩrire nĩ ndĩroka interview gũkũ, ndamwĩra nĩ ndĩrahoya Ngai nĩ agũteithĩka. Rĩu nĩ ndatigire ndamwĩra Angel nakuomba ngĩcoka mũciĩ ũmũthĩ ngũkore mũciĩ twarie. Rĩu nĩ ndĩrahoya Ngai rĩngĩ ndahota kũmũkora nĩwe kũu mũciĩ. Ona ndũĩ nginya kũrĩa agakomaga? Ndiũĩ, rĩu kuma January ndiũĩ mwana ũcio ndarĩ acoka cukuru kuma January. Ona nginya message cia arimũ ake, arimũ mamwendete mũno matindaga makĩndũmĩra message, mama Angel hujaisikia Angel kwenye aliendanga. Mwana ũcio nginya ndanamũhũra ngĩciria rĩngĩ nĩ ũremi, no ndĩracokire kũmenya ti ũremi. Nĩ kuona ona marĩa ndĩragerera kũmũteceka nginya tũhingagĩrwo nyũmba me hau. Ndirĩ ndĩaceragĩria ũru makĩonaga, ngona mwana ũcio nĩ kwendete arenda ndeceke, akĩonaga nĩkĩo athire. Kuma January rĩrĩa macokire cukuru ndarĩ acoka cukuru. Tondũ nĩwakiuga no wende mũndũ agũteithie rĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka rĩ, nĩ namba ĩrĩkũ hihi mũndũ angĩgũkinyĩra nayo kana angĩtũma ũteithio wake? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0792 1130 82. Marĩtwa ĩkũrehe ũ? Milka Mũkami Njogu. Ndũmĩrĩri ya mũico wĩnayo kũrĩ mwĩroreri? Ũrĩa ingiuga athuri arĩa mũrĩ kana atumia, ũngĩgacemania na mũtumia mwega kana mũthuri mwega, treat tu vizuri. Tondũ korwo nĩ ndacemania na mũthuri mwega maya mothe ndingĩragerera, singekuwa napitia haya yote, na nĩ ũndũ wa kwenda kĩhiko gĩakwa nĩkĩo ndekorire haha. Nĩkĩo ndekoraga ngĩrĩraga o mũthenya, ngĩrwaraga ma depression. Ta rĩu ona nginya he marũa nyandĩkĩirwo ngahũrwo mbica mũtwe. Ndathire thibitarĩ ngĩrwo no hũrirwo mbica mũtwe, ngĩthiĩ nginya Mathari Hospital no ngĩaga mbia, no ndĩrerire Ngai hatirĩ mbica ya mũtwe ngũhũrwo, Ngai nĩ akũhonia. Rĩu niĩ ũrĩa ingĩra andũ tafadhali, korwo nĩ ndamenyaga tene ona itagĩte ciana icio ciothe, tondũ nĩ ndonete ma red flags noguo ingĩaumire, maya mothe no korwo matingĩra happen. Na mwana ũcio ta ũcio wakwa ndangĩũrĩte nĩ marĩa arona nyina akĩgerera, ingĩrarĩo nĩ mũtwe mũthenya. Ũguo tu noguo ingiuga. Andũ tu tafadhali waache kutesana haki, juu ni uchungu. Na nĩ Milka gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ andũ a Mwangi nĩ tũgiranagia maithori, na ngwĩhoka eroreri arĩa maratwĩrorera gwa kahinda gaka mwakorwo mũkĩigua rũgano rũrũ rwakĩhana maithori rwa mũtumia ũyũ rwa mũirĩtu ũyũ rwa sister yaku, na nĩwakĩigua marĩa aragerera mothe aragerera nĩ ũndũ wa kwenda kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhiko. Na mamu wanyu gwa kahinda gaka eko? Mamu njiguaga e Gĩthũrai, na nĩ twaragia nake wega na thimũ, e Gĩthũrai ako safe, no nĩ ngona is better aikare haraihu tu nĩ ũndũ tu wa maũndũ maingĩ, tondũ ona nginya andũ mburoti manjĩrire is better aikare tu haraihu nao, tondũ matiguanaga na ciana icio. Na mamu ti mũndũ ndiramũ blame,
to nĩ akoragwo mũrwaru he mũrimũ mũgiaga na kona hasira mũno na mũtigikana kemwe mũtakũhĩtania rĩu kona yani we oĩ haro we ndoĩ mwana hĩtia hanini nĩeragwo na kanua oĩ haro na gũcokie thutha rĩ tondũ rĩngĩ he ũndũ ũngĩyumĩria rĩ November ya last year rĩ no mwaka ũyũ ũyũ rĩ November ithe wa ciana icio nĩahũrĩire thimũ na nginona in case kana he ũndũ ũngiumĩria rĩ ndĩna record ndĩmũrekondete harĩa nĩngũkũnio thikĩrĩrie na ngwĩciria nĩkĩo kĩũndũ kĩu kĩratũma nginya thaa ici nginya hane yani ndaigua ruo tarĩ fresh akĩhũrĩra thimũ after mĩaka ndĩna mĩaka 6 kuma twatigana nake akĩnjĩra Milka rĩu ithe rĩu ũyũ wahikĩtie ũyũ wa Desaga wake wakũhikirie wakũreheire mũtumia ũngĩ akĩhũrĩra thimũ na nĩndamakire mũno nĩndamakire na nĩndamakire akĩnjĩra arenda ũrĩa arĩteithagia ciana ciake na tondũ nĩnjũĩ nĩahikanĩtie rĩ na thutha wakwa nĩhikĩtie atumia aingĩ mũno na ni choice yake akĩnjĩra nĩarenda ũrĩa tũrĩteithanagia kũrera ciana na niĩ tondũ obviously ndiĩhotete rĩ nĩndamwĩtĩkĩririe na akĩnjĩra nĩarenda ciana ithiĩ nĩarenda kuona ciana na gaka gakerĩ na gaka kanini magĩthiĩ na magĩikara kũu na nĩ ndamagerire no ndiamagerire kũu ndamagerire handũ stage na tũkĩaria akĩnjĩra rĩu niĩ rĩ ndikona ũru nawe na ningĩ mũrona ndikona ũru nawe no nĩrenda kũmenya yani ũrenda gũteithagia ciana anjĩra ũguo ningĩ mbona nĩ sawa December magĩcoka rĩ ona December nĩguo kairĩtu gaka karaingĩra wanu na wanu menye nĩ kuma uniform kila kĩndũ nĩ kĩerũ ũyũ ũngĩ wa 8 rĩ arĩ na uniform ĩmwe ndarĩ na kĩratũ lazima yani nĩ mahũthagĩra mbia nyingĩ akĩndũmĩra 13,000 na akĩnjĩra ndĩmũhe namba ya mwarimũ 13,000 rĩ rĩu mwana kairĩtu ngĩkagũrĩra uniform mabuku ona citiaiganire cia kũgũrĩra ũyũ uniform ũyũ mũnene na nĩtwaririe nake wega akĩnjĩra ndĩmũhe namba ya mwarimũ maragie na mwarimũ okorwo nĩ mbia irendeka rĩ we nĩwe ũrĩtũmaga hatirĩ handũ ndĩrĩingagĩra ningĩ mũra nĩ sawa me as long as nĩũrateithia haigana ũna nona ajetha after mĩaka 6 atamenyaga ciana ici irĩaga kĩnyuaga no ngĩkiuga mũndũ nĩathiaga handũ agecokera reke ndĩmũhe chance onokorwo ndiramũhe chance ndacoka no rĩ bado no ithe wa ciana ciakwa ona njĩkĩte macio mothe ciana ciakwa cingĩrwo thakame nĩ thakame ndigũkũhitha kuma hingo ĩyo atũmire mbia icio ngĩtwara ciana cukuru niĩ ona ngĩmwĩra niĩ ona ndahũraga na namba yakwa akĩnjĩra niĩ ona to nginya njaragia nawe njethera namba ĩrĩa ndĩrĩharagia na ciana mũthuri ũcio akirire ũguo na agĩkira namba ĩrĩa ndamũhete ya kũhũrwo ahũragĩre ciana rĩ akaiblock rĩu ũkora rĩrĩ kairĩtu gaka gakwa gakerĩ rĩ nĩkaiguaga ũru mũno tondũ kanjĩrire atĩrĩrĩ mam how I wish tulijua kwa baba singeenda tena rĩu nĩũkora yani rĩrĩ aracokia kĩronda yani nona aracokia kĩronda fresh tondũ we nĩwe wahũrĩire ona record ciothe niĩ tũkĩaria nake nĩndarekondaga nĩ ũndũ wa in case maũndũ mangĩka atĩa mangĩcenjia mwana ũcio nginya thaa ici augaga mam baba na no mwana ũcio ena mĩaka 13 rĩu ũcio wake first born ũcio second born akanjĩra mam baba anaweza tufanyie hivyo
baba alisema ni atakuwa akilipa school fees, ni atakuwa kama ni chakula ananunua venye ataweza. Lakini mama, angalia sasa unateseka na baba alituahidi. Kwani mama wazee wanakuanga wabaya hivi? Wakora usiana ise maundu maria maraze mwana ucio ngina arari akiriraga akaanza mama, baba ni babangu kweli, anaweza niahidi kitu alafu akatae. Ukora horo ucio ni uradura muno, ngona ni ndirareherera ciana ciakwa maundu tondu ni ahanete tariganirwo ni ithe, okwa ningi ni acokano ningi ni amutiganiria. Riu ni ngauga korwo wi hau ni mugite ciana na mundu ona to nginya muikarani, to nginya mwaranirie. Tafadhali okorwo wi muthuri ithe wa ciana, rora ciana ciaku, to nginya ati ona to nginya mucemani handu na mundu. Angalia watoto wako, tondu ciana icio na cithiku ni ciaku, no ugacibatara baadaye. Okorwo wi mami wa ciana, yani kucooperate ni vizuri, tondu nona nini ndecekaga ndi wika na ciana icio, no ndiagite ndi wika. Ndecekaga nacio ngina thaa ici, no ndiagite ndi wika. Ukora muthuri ta ucio ndiramuheire chance onage ciana ciake, arafu anani disappoint. Uhoro ucio inaniuma sana rĩrĩa mwana akunjũria atĩrĩrĩ, kwani mamu imagine mwana wa 13 years agĩkwĩra mamu ni ndikahika. Mamu siwezi taka kulia venye mnakuonanga ukilia. Uhoro ucio ni unduraga muno muno muno. Thank you muno Milka, nĩwĩtĩkĩra gũka gũkũ na ngwĩhoka maũndũ nĩ makwagĩra. Kĩrore kĩu warĩra ngwĩhoka gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ũkarĩra rĩngĩ, na bamĩrĩ na andũ a Mwangi ngwĩhoka nĩ gũkorwo ĩkũgiria maithori na thabarĩ kau nĩtũgũkorwo tũkĩmarehera na ga progress kau gothe, na mwana nĩ njũĩ nĩagũthoma o ta ũrĩa ũrakĩenda. Ndiũĩ kana hena ũndũ ũngĩ ũngĩenda kuongerera? Niĩ twĩngiuga tu ũgĩkona tu mũndũ akĩyumĩria kwĩitũrũra, kwĩruta njaga, tondu nĩ kwĩruta njaga. Tafadhali gũthikĩrĩria mũndũ, tondu nĩ haha nginyĩte ndigũkũhitha nĩ nginyĩte mũico. Nĩ maita maingĩ mũno ndanageri kwĩũraga, no tu ona ti ũndũ wakwa, nĩ ũndũ tu wa ciana ciakwa icio innocent. Ndahoya tu o mũndũ tu, niĩ na ndirahoya maũndũ maingĩ. Ciana ici ciakwa cigĩrĩ tu ndeithio tu ũrĩa kwanza ũcio ũrĩte, ũcio nĩ ũrahe stress. Ũrĩa tu mũndũ tu angĩnyitĩrĩra, menyete ona kaba athiĩ boarding nithiage kũmuona, menyage mwana wa kwĩ handa fulani. Tondu the moment arakorwo nĩ arathoma ndĩyo, oka rĩngĩ anyona nĩ njagire kĩndũ fulani, mwana ũcio agakorwo na stress. Ingĩmũhoya tu ndĩnyihĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũnyitĩrĩre tu harĩa mũkũhota. Thank you mũno. Tacokera namba yaku ya thimũ? Namba yakwa nĩ 0792 1130 82. Marĩtwa? Milka Mũkami Njogu.